kiongo ndathi haria na kuu ndire ndaingira na ndathoma kiu kiongo kiu no guo githia mitaratara yaku ni riku na ni ngumirumirira tondu ndareho ni mwara wa maitu gaciko ka muhu ni ndaharukia na mata na wareho ni sister yaku nduraheo tukire nake akiri hau andorete aragikena muno nduraheo ka juice ga komeria ka juice ki maguta maragiuka bado ukina maguta mangi maroka maguta mena gicuba haha ndameria muhu ngiromeria maguta magitahio gacuba-ini gakunikitwo ngigwa ni maranunga maguta ma ng'ondu na moi gutha giciko ni makumeruka ini ihenya muno ngai mundu ina thina saimo we kuria ginya mai ma mundu tingiria we nduri waria undu to ndui tiga kuga ndungiria ndakore tingiria ni hare ndirakinyite ungiramire unjire ndi mai ni ngumaria I was in a corner. I was in a very bad situation. Very bad situation. Mundu agiakinya haha guka kwirutura sai mundu kanone tari undu easy. It's not an easy thing. Niguo. Guka ha mundu oka haha eko na beso hari hare wigwa mwisho wa mathina. No ngai ni okaga. Niguo. Haya. Riu ni ndiretha kihonia. Wi murwaru ma ngai ona ngiro dawa ya muthemba uri kuramigira ta guthambu imwe. Ngirigwa tiriri ngai. Buitha tu nene. Ugambu ciaki. I don't know. We niwe ungiranjira atiriri mbu icio ni cia kina iramaanisha ki tondu njukire ngwire undeithie na uheriri tondu ariri let me tell you one thing ni ndinoka guku ndi mukenu njukire guku ndi na ruo rwa ngoro rwa riri hindi iria urathie na mbere na muturire kana hindi iria ureka tumaundu tariu ngiuga mbu iyo ndiramenya kurikia kuga mbu ithatu ucio nie ndathama utakumenya mbu nene ona tikabuka nini mbu nene na hindi yo ndirameria muhu na maguta hena muna fiunge wa mutumia tiga my sister gutiwira araruta wira wake ni kwirorera ma he ungingorire ru mutumia na tondu mburi irathinjwo irathinjwo etete aratake ageta aciari ageta andu ao athinjiri ngai me hau mabishofu akanitha ucio nio agongoni na nio maramwikira magongona ma mburi iriku iria akinjira atiriri nie ni ndathinjirwo mburi kimuria gwathiri atia mburi yathinjwo thakame ni ukuhakwo gutu guku kuorio naigwa igwe uri arandariria ni ndungikihitha horo ni mware wa nyuka wothe uri wekirwo na mami yakiri oro hau makirutirwo igongona riu haya uhakwo thakame gutu guku kuorio nie ndikiui ni nani thakame ni kuhakora hakwo nigetha riri utuike independent utigithukanio na magongona ma ndira na gunagu abari cianyu thakame gutu guku kuorio haya nona kiara giki thabuniru kiara giki kiorio nakio kihakwo thakame kiara gia kuguru giki kiorio nakio ona kio kihakwo thakame na ndajiririe kana ciake ni ciahakirwo kana na muthuri wake kana nowe wahakirwo Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K kakunyita ogeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukeigua wi haria hagirire karibu sana we subscriber wakwa we witikite go subscribe platform ine no may God bless you so much ni ngwendete muno makiria na ni ngwiraga ugo wikite undu ucio ndiwoyaga oro uguo ni menyaga ni witikira gucagura platform ino to kwina platform ingi nyingi no riwe ni witikirite gucagura eno God bless you so much na ungikorwo do subscribe itikira go subscribe kindly ndenda tukinyie andu 200 na ndina campaign yo yakwira andu metikire ku ni subscribera aikorwo ni wiroragira video ciakwa kindly share na murata waku umire subscribe tukinye 200 na itanagithie muno witikire ngwenderie broti kana migunda ndinayo na ni ngwenda go clarify oringi njuge ndina kambuni maita meri ndirendia migunda nacio uguo ngikona ngendia migunda ya Golden Dreams na ngendia migunda ya Tayari Lands and Housing ndukana higi kiona hanini we uricaguraga kuri uraigua ugikenia na kambuni ici cieri ni kambuni cia kwihokeka muno na ni kiongoretwo ngirutithania wira nao to ni ngwiraga we ndikenda uhingicike on hanini na ndingirorera ugitunyu ni kambuni cihokekete na kuheana title
ndina broti ndenda gukwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ya Tayari Lands and Housing ni ndutite wira nayo for more than 3 years. Nyendetie broti nao kuria mwena wa Matu, ngendia Nanyuki, ngendia Joska, ngendia Mwalimu Farm, ngendia Juja, ngendia gwitagwa atia. Ni nyendetie broti nyingi muno. Matu ni nyendetie makiria ma project 15. Iyo ni migunda ta 15. Ungitara migunda ta 15 na mugunda umwe wina hakuhika 20 30 uguo. To ni nyendetie Matu phase 1 phase 2 phase 3 uguo. Ni nyendetie Kithioko makiria ma project 7. Actually kundu kugwicirie ni nyendeirie andu ingi muno broti. Na andu acio the nyendeirie broti ku mena title. Ugo ndakwira kambuni ya Tayari ikwendagiria mugunda handu hega na migunda ina title. Ndina broti ci handu tureta Kathiani. Kathiani ndagika 20 kuma Matu town. Na ugithie Kathiani hena town mbere hau mbere itagwo Katutu na ndirari kuira ndirona Katutu ikurite muno. Waikuruka na hau mbere ni hari Kabati town, Kabati ire ya Matu. Kabati ndirathire ku ndirakora mafegi ma petrol station, yani town iyo ikurite uri itametigite. Nie ngithi kugutia hana goguo by the way. Na kundu kuu riu ni gukurite muno. Broti cici Kathiani ri ci hakuhi na Rami. Tondu kuma Rami ni ri ukuingira kindu mita 500, just 500 meters ukorwo wi hari ya mugunda-ini uyu ri. Na handu hau ni hakitwo na njira nene muno. Na he hindi ndendirie broti o hau Kathiani, broti ciho ciahutitie Rami ndendagia 250 Kenya shillings. Broti ciahutitie Rami. Thaici ndirathire kuria value ya broti cio ndirero ni ciringi 450. Na ni just few months ago, like 8 months ago. Ndirero ni ciringi 450. Broti ndirendirie mieri 10 na mithiru. Uguo kundu kuria ni kurakora muno na ni ngwiraga murata wakwa taru ngurehagira opportunity ya kugura broti cia raithi gura tondu thutha wa mwaka miaka 2 kundu kuu gutigukorwo gukiuma uguo ni gukura kurakura. Riu broti ici ndina cio Kathiani ni cia 50 by 100 na broti ici ndirakwenderia ciringi 130 wagura cash. Na we agikorwo ndwina cash ni kwenda kuriha na installment plan cioka 150 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Kundu guku ni kundu gukurite kundu kwega. Broti cio ciina title kundu ku kwina thitima, farafara ni njega pio, ni kundu kurakwo wega, nyumba njega. Na ndina broti nyingi ndirona tufroti tunini tondu ndatangathite last week. Riu ngwiciria ndina kindu broti ta 10 iria ndina cio kwa ihinda-ini riri tondu ngwiraga broti cionaga ngitangatha kwanza ci hakuhi na bara na cio citirugamaga andu matangathagirwo magurite. Uguo angikorwo ni ugubatara broti ici no hure namba ino ya thimu 0715 99 9909 0715 999909 mukwaria na Kamori ukimuri uria urenda broti cio ndakwira cina title. Ungenda guthi office cie kuria Thika building itago Mco Plaza building that floor room 302. Na ngwiraga nani no waranirie nani ikorwo hihi nduri na mundu ungituma nduri na mundu ungihoka guku ndi haha ni undu waku murata wakwa. Namba yakwa ya thimu ni 0724 333313. Nini gukuhe process yothe ya kugura broti, gutumire map ucagure, wenda kuriha nguhe account, receipt gutumire agreement tusaine na title ciauma tugagutumira. Namba yakwa ni 0724 333313. Muthenya wa muthi ndina muthuri wa Jerera na ni regete gukunjerera guku ringi akiherugano rwake na ni njui ni agutuhutirio hanini tukimenye kiria kiamurehete hindi wengi na kihutirio hanini ri tucoke tuthikiririe kiria kiamurehe muthenya wa muthi. Na ni ngwenda kuga ati rugano ruria guthie gushare haha kana maundu maria guthi kwaria haha ucio ti murugamo wakwa ni ndita Simon K ni murugamo wake. Na ndimuraga ngano iria twikaga guku ni twendaga tugie na morutani na turuti andu maundu maingi muno nigetha marutike. So karibuni sana mundu gwitwa Irungu. Thank you so much. Nkwega muno gwithayo. Na ndie na Kauru Mr Simon niguo ni turiganite nawe guku hindi wengi niguo na ndaririkana ta kwari February wiki ya keri kwari February ria ndari guku. Okay.
tondu hindi iyo niguo ndendire guka guku muno niguo na ndakoretwo ngikurumangirira uguo ndakoretwo ngirumirira video ciaku muno na ndambiririe ucirumira last year mweri wa 10 ndagĩa na gathimo ga touch ngingira YouTube ngikoragia he mundu witagwo Simon K niguo ndarora ng'ano ciaku ngiona ng'ano iria urehaga kuu ni irekira mundu hinya na irathomithia niguo ngiuga teke ngurumirire at least ndaya guteithikira kundu guku niguo hakinya mweri wa 2 mwaka uyu ngiuga kiundu githumburite miaka mingi no thindikiaria kuria na ndiwe kana nigukirihagwo Kethi akinjira ni gukirihagwo tondu ndikina mbeca ngikare oro uguo niguo riu ndage kuhurire thimu no ukini invite thiini wa platform ino na Ngai wa muoyo akurathime muno Simon tondu wa riri ngoro yaku ni ya kwinyihia niguo na wi mundu murathime muno na ngoro ya kwinyihia na andu ingi ni magusubscribe muno tari platform ino yaku na ni wiroragirwo ni andu ingi muno tondu wa riri ni ndirathire Nyeri ndathi Nyeri andu othe maranjira atiriri irungu ni wetwo ni gwa Simon K irungu ni wetwo ni gwa Simon K last week ndirari Nyeri kuria mutumia akoragwo ndathi handu irungu ni wetwo ni gwa Simon K ngiri ukai wiroragirwo ni andu ingi atia nginya mabururi manaje taru hindi ndoka ndaciarwo no ru rwakwa guku ndahurirwo thimu nyingi muno kuma Germany UK USA ngiri uko huthikagiririo nginya nja ya bururi na Ngai mundu munene uguo ni Ngai ndaka hai Ngai ni akurathimete na agakuhe favor na ugetekirika amen na riu platform ino yaku ni tuikite kirathimo muno amen na riu kuringana uria Ngai akundeithia no nyende tuhingure na mahoya tuhoithie ndagika cigana na hoithie ndagika cigana na nigetha maundu maria tugukorwo tukiaria haha Ngai akorwo amathiete mbere amen tondu haha ndinoka ni undu wakwa kiumbe ndoka kuraha mawiko maria Ngai anjikire tondu hindi ingi ndari handa ari mundu muhinyiririku muno Simon but for now on ni nyonete Ngai ni ukundariria maundu macio ni nyonete Ngai hindi yo ndakirorete kwiita mani we ndakwita we niki urathaka mani urece ndari handu hahinyiririku atia mani nikio njiraga andu aya atiriri no one mundu ukite guku kwiyaria mundu ugi atiriri uria athie gutwanika kana uria athie kwiyanika no ni kuria tukaga guku makinyite muico ni ndari handu horu Simon reke ngure tondu ndirathukuma mbeca ndathukuma ni thukumaga mbeca muno ndikio no ndiraciona kuria irathie sure riu ndugite atiriri ona tikaba ngithie njera ngiohwo maicai njikarage kundiage na nganyua instead ya guthukuma mbeca itarona niguo haya ngiruga kaba ndiguthithie ngari kana ndeite no we no watuikire kiande gia kuririra na ngiteithika thank you so much riu no nyende tuhoe nigetha twambiririe kiria twambiririe show niguo niguo thank you Ngai ni undu wa wega waku na tha ciaku thank you ni undu wa utugi waku na wendo waku wa magegania Ngai mwega thank you ni undu ni utuheire muthenya uyu wa umuthi na ndoka guku thiini wa studio no ya Simon K mwathani mwega Ngai wa kirikaniro na Ngai we munene ukirite Ngai ciothe Ngai we wambararite iguru ria ihiga amuthingu wa kigongona githeru gutiri ungi ngutura nyina mirire o tiga we Ngai mwega amuthingu wa kigongona githeru wanangura marimaine maingi wanangura mutondo-ini munene Ngai mwega wa kigongona githeru no wagiririe ngure kwa Mackenzie Ngai mwega amuthingu wa kigongona githeru no kihonokia no kindua undarie Ngai mwega wa kigongona githeru naguo muthenya wa umuthi ndoka gucokia ngatho mbere-ini yaku Ngai wa kigongona githeru ndinyihitie muno ngiuga no wagirire na gutire na utikagia Ngai ungi ohana tawe amuthingu wa kigongona githeru indi Ngai mwega wa kigongona githeru kiugo giaku ni gicambicuritwo na ni gicenjetio amuthingu wa kigongona githeru gigatuika gia kuragana na gia kunyarira andu aria matari na hinya Ngai mwega wa kigongona githeru andu maroya kirikaniro makanyarira andu amuthingu wa kigongona ona kiugo kia Ngai Ngai mwega wa kigongona githeru mateithie kwirira no mateithie gukumenya na gugwitigira Ngai mwega wa kigongona githeru na weka uguo ngumo na ugo cini ciaku tukiambiriria show ya muthenya wa umuthi tuthie mbere maundu maria mothe tukwariria haha Ngai mwega wa kigongona githeru ndongoria kumaria tondu amuthingu wa kigongona githeru ni mama amuthingu wa kigongona githeru amuthingu mwega tuhe hinya no tuhe hoti Ngai mwega TV ino miaramie no miambararie Ngai mwega wa kigongona githeru ituike ya kwirorerwo ni thi yothe Ngai mwega wa kigongona githeru tondu we Ngai na ugutura wi Ngai maria mothe tugwitagia muthingu ni hoyaga Ngai mwega andu ingi manoka guku mena mwihoko mathirirwo ni mwihoko marorete guthira na matarukirwo Ngai mwega indi na makagia mwihoko mweru na makagia na hinya wa guthii na mbere Ngai mwega twakuhoya kiambiriria gitakati ona kirikiro na weka uguo ngumo na ugo cini ciaku ondu-ini waku na murugo Jesu Kristo twahoya na twetikia amen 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 thank you so much riu Mr Simon hindi ngidokite ndari muhinyiririku wari muhinyiririku no riu tha ici ndiracokeria Ngai ngatho tondu ndina hinya amen na ni ahete hinya niguo riu tungiambiriria
hindi wengi haria twari tondu ndoka guku ndagutariirie twatura kura kwa Mackenzie na ciana ciakwa igikuira thiini wa kanitha uria. Ciana ciaku igikuira thiini wa kanitha uria tahutia hanini ta ndariria gwathire atiriri niguo turirikanie nginya riri mundu uria uterorire hindi iyo ingi gwathiite atiriri 2015 twanyitana na mutumia we niwe ari wa mbere gwitia VCD ni kwiroreragira TV kama kawaida ni twagia na TV ni kwirorera TV ore thio cenjetie TV akinya he mahunjio marahunjio haruga mahu aje kwirorera ndoka hwaini ndaumira wira themu akinjira atiriri he muhunjia nyonire haha ndire ndamuona no ni njiguire kiugo giki giake ni kiega na aroka rucini thainya na hwaini agacokera thaa 11 riu hindi yo muhunjia ucio ndahingurite kanitha yake na tukiambiriria kumurumirira ngiuga reke ngathikiriria nigetha ngigwe kihunjio giki na ni haria ndamuthikiriirie uguo ngigwe kihunjio kiu arahunjia ni mwaki hau na hau ndiatigire kumuthikagiriria riothe day off ni ndaikara hau ngamuthikiriria rucini na macokero ma hwaini hau niho atake step ya gwitia VCD tondu ni atumanaga VCD ni arutaga CD kuria guothe athii akaruta VCD ruki oguo o haria hothe wakoragwo ni agutumanagira VCD icio we murimo we Mombatha wiku ciumaga Mombatha tondu agiko ahunjagiria maridi riu mutumia wakwa ni itoi akicommunicate nake akigura agicietia ciokire na poster igitumana nginya Murang'a Kangari VCD 3 igitumana ciringi 300 icio ti mukiambia kumurumira tukianjiriria gwika follow up yake kuria guothe gwakona crusade ni guthie thika ni kuo twari tugoka Ruiru na menye mikoine yake ni nyonekaga taru yo haruiru eta ukiuna jai tondu nona ni kanitha ni kumate nyendete kanitha na ni kanitha nyenda wikara haria mbere ndia wikara kura thutha thikiririo ria muhunjia aroiga kanitha ciothe ikara haria mbere kiogo ni ongeromerera mikwa yake ni ukunyona nginya ngiruta wira ndi hau haya tutiatigire guthia kanitha ucio ugwati wokira riri haha turero tutiage guthie thibitari na tondu ni twaikirire in deep undu uria mwothe aroiga gutire gukararia ndi murarumirira ni gufuata aiga medicine is evil mugatigana nayo ni tijaga dawa to education is evil ni gutigana na githomo marahio iyo no mathina mau mothe matukorai ithui tutioya atiriri ati kanitha uria ti kanitha wa ma tondu na mahunjio ta mau andikirira maigua na hunjia angi mau make mari ngurani kuringana uria arathoma kiugo hau na agagitaura gwagikinyite nginya handu aratwira atiriri Yesu sio Mungu ni atwirite oguo ati Jesu tiwe Ngai tondu Jesu etagwo Bwana kwani unaweza ukalinganisha Bwana Yesu na bwana wako Jesu dagu ni gwitwo Bwana na Ngai tucenjie tutigae kuga atiriri Mungu ugathoma kirikaniro ukauga muumba na kauga na Jesu yani urathi uthiaga atiriri Simon tondu ndaikara kuu kanitha ucio miaka iyo mingi na ndimurumagira na nie ndieheraga chano-ini yake na mavundithio hindi iria uratua gucenjio wambagiririo kahora ugoka ucenjetio kahora utwara wambagiririo na kiugo kia Ngai gigoka gitiunitwo gicenjetio ruo na gicenjio ndukamenya tondu we no watwikire brainwashed kuria na ndukaigwa kuma riu kioguo mathina marĩa twakutana namo kuria na hindi iria ndokire guku gwaku niho ndahingũkĩire maitho na Ngai akindeithia tondu ni ndageire no ndu wa kumenya atiriri guku ndiratura gati kwama hau na hau niho ndatuire itua rĩrĩa ndokire guku ngirwo ni mutungatiri umwe atiriri ngihurwo thimu akinjira hena kundu makanitha kanitha mwega muno guku Nairobi akinjira mwanake ni ndona rugano ruu rwaku rwa Simon na he kanitha ngugutuma kanitha wandeithirie akinjira gwitu ni Kirinyaga
na nĩ mũtungatĩri thaa ici ahunjagia kũrĩa UK. Okay. Na akĩnjĩra he mũtungatĩri ũmwe wacemanirie nake gũkũ Nairobi na akĩmwĩra mathĩna make mothe na akĩmũhoera na magĩthira. Okay. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũgũtũma thĩinĩ wa kanitha ũcio nĩgetha ũthiĩ ũhoerwo na mũthiĩ na famĩlĩ yaku mũthiĩ mũhoerwo nĩgetha mwĩko disconnection ya maroho marĩa. Tondũ waikara ũguo megũtũra makuohete nginya ndagĩka mũthia gũtirĩ hĩndĩ ũkeribariba. Na niĩ ngĩona nĩ ma tondũ haha nĩ ndotaga na mũndũ ũyũ maũndũ make no ndĩmonaga no ndĩmwĩciragia. Tarĩu nona ndanyita thimũ ndenda kũdownload icio Good News International Ministry icio cia ngoma. Ndenda yani nĩ ndĩreka atĩa nĩ ndĩrenda bado kũmũfollow ona nyumĩte kuo. Haya akĩndũma gũkũ kanitha wĩ gũkũ Kasarani. Mũtumia agĩũka si mũtu gĩthini tũkĩhoerwo na tũkĩhoerwo mũno na ngĩona deliverance nĩ yambĩrĩria gũ take place. Tondũ mũtumia nĩ anjĩrĩria atĩrĩrĩ twaima kũu nĩ ndaigua harĩ ũndũ wacenjia ũrĩa ndĩrarĩ kĩmũrigo kĩrĩa ndĩratũrĩte nguĩte na hau nĩho twacemanirie nawe mũthenya ũcio nĩ twarĩtie nawe na nĩ ngũkena tondũ we ndũtiganagĩria mũndũ ũguo nĩ wendaga kũrũmĩrĩra wone kana nĩ ahonire kana nĩ agĩrire ũguo. Ngai akũrathime na ngoro yaku. Amen. Rĩu twathiĩ kũrĩa twahoerwo from there on nĩ tũgũcoka na mũciĩ. Mũgĩcoka na mũciĩ twatigana na maũndũ ma Mackenzie biũ. Rĩu nĩ twatigana rĩu nĩ twa disconnect. Rĩu kanitha ũrĩa twahoirwo mũno nĩ acirika na nĩ andũ aingĩ piũ magĩtũhoera na bado ndaheana rũgano haha nĩ ndonire arata aingĩ mũno akũhũrĩra thimũ makwĩraga atĩa manjĩraga atĩrĩrĩ nĩ tũrakuonire gwa Simon K Irũngũ na tũtireciragia maũndũ mau nĩ mogereire na tũtironete mũndũ ũngĩ ũrĩa waruta thiri icio ciaku gwaku na tũtiũĩ kana nĩ wathiaga kũu. Na nĩ twakena mũno tondũ nĩ wagĩa na ũhoro wa kwĩyumĩria na Ngai nĩ egũgũteithia tondũ ũrĩ o mũnini. Ta mũtungatĩri ũcio wa kũrĩa UK na ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ angwamũrire nĩ andũmĩire 54,000 na akĩnjĩra mwanake wambĩrĩrie wĩra na Ngai agũteithie mũno ndũkanacoke kũrĩa thĩna mũno. Ngĩcoka ngĩga counselors mekũhũrĩra thimũ makanjĩka counseling ya free tondũ ndikĩrĩ na ũhoti. Ngĩko counseling makĩria wiki ta 3 ngĩigua yes ngiuga aya ndatũra nduma-inĩ rĩu anga ndoka ũtheri-inĩ. Angĩra Ngai nĩ wega mũno tondũ korwo ndieyumĩririe niĩ ngĩrĩ mũthiru tondũ nĩ ndaiguaga ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ ngaigua nguanĩtie maũndũ. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ ndatũra na ruo rũrũ ngoro na rũndĩa ndĩnyi kana gũtirĩ mũndũ ũrĩ ndera ngũtũra na ruo nginya rĩ. Rĩu kũrĩa kwa Mackenzie nĩ twarĩ thĩna mũingĩ mũno kũndũ kũu na tondũ twarĩ andũ aingĩ piũ nĩ ngeragia gwĩciria rĩu andũ acio othe marĩ kũu mbũri icio ciothe ciarũmĩrĩire mũhunjia ũcio ciathire kũ. Wĩciria atĩrĩrĩ andũ arĩa othe marũmĩrĩire mũndũ ũcio andũ makĩria 5,000 10,000 arĩa mamũrũmagĩra kanitha icio ciake tondũ nĩ ahingũrĩte kanitha nyingĩ mũno Thika yarĩ kuo Ruiru yarĩ kuo Nairobi kuo nĩ tũkĩte Mombasa kuo Kakamega kuo gũtirĩ handũ gũtarĩ. Rĩu andũ acio othe mathire kũ na nĩ Ngai mwega tondũ wa rĩrĩ no mahingĩtwo maitho no rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ andũ nĩ mekũhingũka tondũ wa rĩrĩ Ngai nĩ egũteithia andũ ake na mahingũre maitho piũ nginya andũ mamenye atĩrĩrĩ kwĩna ũhoi wa ngoma tondũ Simon maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ti maũndũ real. Kwĩna ũhoi wa ngoma nĩguo no andũ matirataũkwo na matiramenya marauga atĩrĩrĩ tondũ ta rĩu no menya niĩ ndeciragia atĩa kũringana na ũrĩa niĩ ndũrĩte njiguĩte kwa ngoma gũthiaga na kĩhuta hatĩ na gũthiaga andũ menjaga ũtukũ kũrĩa mũtiathire ũguo kũrĩa kĩrĩ Bible gũthomero kĩrĩkano na kũina nyĩmbo cia Mwathani kũrĩa twagĩthia matu-inĩ ũguo thikũ ici ngoma aratunya andũ na kiugo nona Bible Simon kũhunjĩrio kiugo na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ndũngĩnũtika kũrĩa werekeirio kũrĩa mahoya mũrahoya mũkarĩra kũrĩa kiugo kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa kĩoimaga mwaki we waigua kiugo niĩ kĩranyingĩra tondũ niĩ nona niĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ ndũranjethaga nĩ kiugo kĩa ma
riu ndathire kuria ngikora kiugo giki anga nikio kiama nikuo kihiriirie arahunjia kiugo mwaki ugakana arahoera andu nginya ngoma ikoima ikomboka ngiuga guku ni takuo kwega we wona twaritira kuu miaka 5 tutari kuigua na Ngai ni mwega tondu ni hindi iria ndatuire kuma kundu kuu nginya njuke hane ta nguthuka kiongo ndauma 2019 end of 2019 December iha ni thutha wa ciana ciaku gukua mwana wa mbere akwa 2016 urio ku wa keri 2017 mweri wa 8 ndirio kuu 2019 end of 2019 honderoka kuhingura maitho ngero atiriri ciana ciaku ikwirie kanitha uyu mwana waku amuthikire kaburi-ini cia mairi na mituoro ino na tondu we ndwendaga gutuigua na irungu gutire mundu wiguaga na ndukandikaga ni gukararia ni ukona maundu maria magakuma thutha we hau niho riu ndaugire atirire Kenya mbengeri atirire mutumia kanja tucine nyamu ici CD tondu ciurite nyumba ugu na ngonia ni tucicine ngamwira riu we ni gucina tondu we ni wari wa mbere gucirehe muci uriku muci uyu akanjira we ni gucina we ndurona maundu maria matukorete tondu maguko no wacicinire tondu nginya riria wari guko wanjirite nducicinite ndauma guku ndathire ngicihura mwaki fasta na Petro ni nangihoya Ngai muno itikae kunjokerera ngoma ici itikae kunjokerera riu ni ndathire ngicicina tondu riu watuika delivered mathaga mothe ma Saitani wagwo ni gucina na Ngai ni mwega tondu ni nyonete ugaruruku I have seen change surely mbere-ini yo ndanyitaga mbeca ndathukuma tondu ni ndikio muno gia guthukuma mbeca ndathukuma mbeca cikahurunjuka na njira itagiriire no kuma ndoka guku mbeca riu ni ciambiririe kunyita moko kioguo no kugite na change uyu ni Saimo uyu ni takanitha ungi tondu nuona mundu gukaha kwiiturura ndukone ati tari ati undu wa kawaida ti undu muhuthu especially mundu rume tari we wonaga rume igana magithi kwiitura tondu nie ni thikagiriria arume matienda kwiiturura na nikio rona meitaga uguo tondu taru itheriro atiriri irungu athi kwianika kiuga atiriri kaba ngianike gukira ngwe nguria atiriri kone ndeitire tondu ni ndarorete ha kunyua kamba kunyua kamba na kuka guku kwanirira maundu maria mothe mangorete ni ati araithi kaba guka ini kaba ukianirire ona koro wateithio na mahoya tondu ni njui atiriri prayer works ni njui hinya wa mahoya no na ihinda riu riothe ndakirite ni ndamenya mahoya ni marutaga wira no ni kwaga ndaga handu ingithi tondu ni ndathi kanitha matiranda sari ndambirie kuga muno kanitha-ini nginya ndinagwa nyine ndaugaga kanitha-ini uria ngaugaga atiriri na muhoyagire muno tondu ni twathiite kwa Illuminati matiranda sari kindu matiranyita no riu haha ndoka tondu mutambo uyu wina andu aingi makiri na makiri kwina hoya Ngai makinjiguira tha makihoya na tha ici minyororo ni mituikangu haya macidi mau ni twa macinire tha ici mutumia ni ahingurire wira nona ni twatumirwo mbeca ni ndungata ya Ngai ito Reverend Martin 54 na 500 icio akiri cio riu ndamuneire agithia akihingura wira ni na riu tha ici maundu make ni marathi wega ona ni haria ndirarutira wira ndi sawa akijikia kindu mundu ndire kiruta kindu kayo yake maka ndire gioka gikugurira sai maundu magacira ni maundu ni mathio mambatite tondu nona kindu kia mbere kindu kia mbere ni wambe witikie tondu ni ndambire kwitikira ngiuga atiriri ni nguthie haria ndiiturure tondu ndakira na thina uyu kunjuraga unjikie kaburi-ini na ngutigo andu makiria githeri kawaida kioguo kabathi ndiiturure at least nyone kana thina giki kana gikundekia haya ni twathi kuria kanitha uria wa na njokerie Apostle Dr. Jean Kinyanjui ngatho ni undu wa wira ucio mwega arutire tondu niwe ndakonektirwo nake ni Reverend Martin ario UK ngithi kuria na agituhoera muno from there on njokerie ndungata ciothe cia Ngai ngatho iria ciothe irugamite nani na mahoya ni marutite wira ciwari prayer works na ni marutite wira na njokie ngatho muno haya riu kumanagia na hau ndakiuga njoke na mucie kwanyu mucie gwitu ni Kirinyaga itura ria Mwea haya ndauga njoke na mucie tondu ni njikarangaga muno itaguthi na mucie tondu igori mutumia ararutira wira Nyeri haya ndauga njoke na mucie ngithie ngikora mami ngikora ario kuega mami ikara mucie ario nyike na mundu maikara nake kuu haya tukiaragia nake uguo rugano ruru rwa Mackenzie ni arui no ndari aheo muno in deep
ndare hayo indipu riu ngithii ngimutariria akinjira Ngai mwana wakwa kuguo guothe ni kwaingirite niguo ngimwira na kimwira riu no nyende atiriri mami ni mukatholeki na kanitha ga Gatholeki ndangiuma anjira nie kanitha ici ingi ndanathie ngaigua marahoya tari matuhuhu makirugarugaga kuu makianagirira kuu angi makihura thingo kiu nikio kiagiria thiage kanitha ici ingi anjiria ndurana marahoya makihura thingo kuu ndekwenda arenda riri haria marahoya mahorerete kwa muvia haya riu ndakinyora uguo mweri wetandatũ niguo ndathire na kure ngĩcia nyambe thie nĩmanĩme mũciĩ ande tũindo ũguo ndĩgĩtuonage haya kũrĩa mũciĩ gũtirĩ mũndũ wĩkuo no mami eike my sister nake ahikĩte ona hau hakuhĩ handũ hetagwo Rũkanga riu nĩ handũ ndĩrathiĩ magũrũ ngĩmũhũrĩra thimũ na maitũ ndamwĩra atĩ maitũ wĩkũ na ndĩ gũkũ mũciĩ ndũke tũrĩanĩre na nĩ nginyire akĩnjĩra ndingĩhota gũka tondũ ndĩ rũriĩ no ndengũ ndĩrarĩmĩra ngĩkĩmwĩra nĩ ngũka tũkĩarangie ngĩkwĩraga na kũrĩa ndũire na mawĩra marĩa ngĩrutaga na kũrĩa haya rĩu makinya mathaa ma mũthenya nĩ twarangia rĩu na mami hau nĩ twarĩa rĩu ngĩthiĩ ngĩkĩmũkora kũrĩa akĩhikĩte makĩna mũthuri wake hau na ciana rĩu tũkĩarangia ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ na irũngu no nyende gũka kanitha witũ ngĩmwĩra mũthia kanitha ũrĩkũ ngĩnjĩra tũthia kanitha ũrĩa haha hakuhĩ rĩu kĩũgũru no ngĩende mũthenya ũmwe ũke niguo nĩgetha rĩu tũgĩtuĩke tũthome hamwe nĩtwathiĩ Rũkanga rĩu aikara my sister aikara Rũkanga akĩnjĩra atĩrĩrĩ no nyende irũngu tũgathiĩ kanitha-inĩ witũ ngĩmwĩra niĩ kanitha nĩ thiaga na ndirĩ ndatĩra kanitha niĩ nyendete mũno kanitha rĩu we anakorwo akĩigua rĩu kũrĩa ndathiĩte kũrĩa kwa Mackenzie kũrĩa ndanakorwo ngĩthoma no nake ndarĩ akorwo akĩrũmĩrĩra mũno ũguo tondũ rĩu ũndũ ũyũ wonaga tarĩ rĩrĩ tarĩ o kawaida no nĩ waigua niĩ ũndũ ũrĩa ndĩkuĩte naguo rĩu tũkĩaragia akĩnjĩra nĩ ndĩrenda ũrĩũka kanitha witũ wone kũu kuma wa Mburu ngĩmwĩra niĩ rĩu harĩa niĩ nginyĩte nĩ ona kĩremba no njohe niĩ ndi ũndũ ngĩndegete njohete moko igũrũ ũguo bata niĩ nĩ hone mwĩrĩ ngoro na meciria niĩ ndi ũndũ ngĩndegete waregire kũnjĩra nguhe kĩremba rĩa mbere nĩ kĩwagĩ nĩ wakĩmenya ndiakĩonio wĩna anointing ndionio wĩna maguta rĩu ngĩra my sister atĩrĩrĩ niĩ harĩa niĩ nginyĩte niĩ ona kĩremba no njohe bata rĩu nĩ maũndũ marĩa niĩ rĩigua me thĩinĩ wakwa manjaũke kĩnjĩra ndũhorere na gwitũ kuma mwaki wa Mburu nĩ mũkũrinũ my sister na ti hĩndĩ oha ohete o 2010 na gĩakĩarĩirio nĩ mũgambo erũriĩ ekĩra miniskirt ĩkinyĩte hau nĩ gagathatũ gwitũ ngairĩtu nyendete mũno ekĩra mini na gakoha piece rĩu mũthenya ũmwe like 10 years ago akĩarĩrio nĩ Ngai atĩ arĩ orũriĩ rĩu nĩ njigara ngĩmũragia weciririe atĩ na gwitũ gũtirĩ mũkũrinũ gũtirĩ gwakorwo mbarĩ ya kũrinũ wecirie atĩ abohe kĩremba kĩnjĩra niĩ nĩ Ngai wanjaririe na mũgambo githii rungu nduonaga ũrĩa nyendete gwĩkĩra tũnyũi kĩra tũ miniskirt no gwitũ mami ndaugaga mĩbuto ca no rĩu we wathi wahika na kwĩkĩra haya arĩirio nĩ mũgambo na agĩkĩoha agĩthiĩ akĩgũra na agĩthiĩ agĩtwara kanitha-inĩ agĩkĩhoero na akĩoha from there on mũkũrinũ till now akĩnjĩra niĩ rĩu kũrĩa ingĩenda rĩu tũthiage kanitha ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ mũthenya ũmwe nĩ ũhoro wa makanitha ndĩramona ngetigĩra tondũ thikũ ici kanitha wathiĩ kũrathomwo kiugo kĩa Ngai kũrahoywo Ngai mũrahunjĩrio Ngai no ti Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ hena Ngai ũngĩ no ndũngĩnũti Ngai atangĩkũnengera discernment spirit Ngai atangĩkũhe roho mũtheru ndũngĩnũti nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungatwo no nĩ Ngai wa Bible Ngai wa mahunjio Ngai wa kanitha no ti Ngai ũrĩa wa ma hena Ngai ũngĩ haya akĩnjĩra Thursday na rĩu nĩ ũkũmwĩhoka tondũ nĩ sister yaku kĩrĩ mwarĩ wa maitũ na no igua nĩko tumanĩte nake ũguo no rĩngĩmwĩtigĩre rĩu kũrĩa guothe arandwara na no igua rĩu mami nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ yahete rĩu mami yahete kuru kanjĩra mwarĩ wa nyũkwa nĩ atuĩkire mũnene mwarĩ wa nyũkwa akĩrĩ mũnabii mwarĩ wa nyũkwa nĩ mũnabii na nĩwe mũnini wa pastor na matwaragwo ũtungata kũndũ kũnene ũtungata gũthiĩ kũhaka andũ maguta mwarĩ wa nyũkwa akĩrĩ mũnini wa pastor ngiuga rĩu hau maũndũ makwa macenjerio hau tondũ kĩndũ kĩa mbere ndamba hoero nĩ mwarĩ wa maitũ ngoma ici cia kũrĩa ciambe cinyume ngĩcoka gũkinya he mũtungatĩri tũkoma tũnini tumire rĩu ndakinya he mũtungatĩri tũngĩ twehere Thursday ya mweri wetandatũ ti tene ati atĩ ndĩrakũhe story cia 1930
mweri wa 6 uyu urathirire ithiria riu ku mweri wa 2 wa 6 riu uyu urathirite ni ho riu turambiriria riu okay Thursday ya mbere ya mweri wa 6 ithuĩ twathiĩ ũtungata kĩnjĩra nĩtũthiaga ũtungata every Thursday na niĩ ndathiĩ niĩ ndihoyagĩrwo we ndahoyagĩrwo rĩu thaa ici rĩu we nĩ mũnene rĩu niĩ ndatwarwo nĩ niĩ ngũhoerwo na nderĩte mũtungatĩri ũyũ atĩrĩrĩ na thimũ tondũ nĩ mwarĩtie nake ĩni na thimũ nĩ yahũrirwo nĩ my sister akĩrwo my brother nĩ arokire kuma Nairobi na nĩ arabatara ihoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamumĩte thutha tondũ ndathire ngĩũria mami atĩrĩrĩ what is this maũndũ maya mahanĩkaga nĩ marĩkũ either kana nĩ nakũ kana nĩ gwitũ kana nĩ mbarĩ cia nakũ akĩnjĩra tathiĩ kwĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩ atuĩkire ndungata ya Ngai mũnene mũno ũcio aragũteithia ta kobu cia kwa ritho Nabii mkubwa ndathiĩ gwake rĩu Thursday nĩguo andwara kũrĩa kanitha rũcinĩ rwa tene tondũ bado ona ndathi kũrĩa no tũgũthiĩ wĩra onake nĩ arathi kĩbarũa na kĩbarũa kĩingĩra thaa 2 kiaruriye rukio guo rwa tene nigetha riri thinacara gugithererũka ũguo na mairia tuthie nake mũtungatĩri ũcio ekiona wĩra wa Ngai akanitha aingĩra 11 gugithererũka Thursday ona Sunday aingĩra tene mbere ya andũ aya angĩ gugithererũka kũu gũkinya thinacara na nuthu ũguo na mairia turamũkora kũu nĩ kũhoya arahoya na Bible harĩa kĩgongona-inĩ ngĩmenya rĩu gũkũ nĩ ta kũndendaga rĩu gũkũ ndahonera nĩguo aya my sister agĩikara tumia maikara mwena ũrĩa arume maikara mwena ũyũ aingĩra na mũrango ũguo kũingĩra rĩu niĩ ndigũgĩkĩrwo namenya niĩ kuma tene wakwa niĩ ndindaingĩra kanitha wa Korino niĩ ndindaingĩra ona ndiĩ ndathoma kũmona ndĩmonaga ngiuga rĩu nĩ ndaingĩra ngĩrwo wanaume pande hii wa mama pande hii ikara kwa arume ndarĩ nyikanyi mwena ũrĩa twakorire mũtumia ũmwe mũnabii ohete kanjũ ya yerũ tabaya haya ikarite hau tungatĩria harĩa mbere mwari wa maitũ ikara mwena wa atimia mũndũrũme nĩ irũngũ nĩwe akinya wa mbere ekiona kũmatha Ngai ĩni ndicereirwo ndakinya rĩu mũtungatĩri twamũhũrĩire thimũ na tũkamwĩra rĩu maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera nake agatwĩra kani rĩu kĩoguo rĩu ndakĩrĩ na kuru irũngũ oka kũhoerwo na niĩ nĩ nyendete mahoya gũtirĩ kĩndũ nyendete thĩno ta mahoya tondũ nĩ njũĩ mahoya mana nduta kũndũ kũnene mũno I believe in prayers haya tutiaririe muno akĩnjĩra nĩ ngoretwo ngĩthuthuria maũndũ maku kuma hũrĩra thimũ nĩ thurĩtie na meri ya kĩroho na ngona maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera na Ngai nĩ egũgũteithia gũka gũkũ nĩ tũgwĩkĩra magongona nĩguo na magongona marĩa tũgwĩkĩra gũkũ ona mwarĩ wa nyũkwa nĩ arakĩmamenya tondũ akoretwo gũkũ rĩu mwarĩ wa maitũ nĩ akoretwo kũu kanitha-inĩ ũcio for the last 3 years akoretwo kũu haya you know 3 years ndo njira ohire kiremba 10 years ohete atarĩ kanitha-inĩ ũcio makĩria mĩaka 10 nĩguo ohete kiremba na ndoheire thĩinĩ wa kanitha ũcio nĩ gũkũ nĩ gũthama thamia gũkũ nĩ gũkoka na kũrĩa wĩkĩremba ohana mũgambo wa Ngai ndenohane kanitha gũkũ nĩ gwĩtwo ona agĩrirwo mũciĩ let me tell you tondũ rĩu nĩ akĩndarĩirie maũndũ mau mothe mũtumia ũmwe nĩ imba ya gwake niĩ nĩ njũĩ mũno kũhonjia rĩu nyendete mũno mĩtugo ya gũkũhonji mũtumia ake nĩ imba yake agĩthiĩ kanitha ũrĩa ũyũ rĩu warehwo athiĩ kanitha ũngĩ wa Gĩkorino ohakĩremba athiĩ kanitha ũngĩ wa Gĩkorino wĩ makutano area haya after ihinda rĩu inene kanitha ũcio rĩu ndatwarirwo atũmanĩrwo mũciĩ yo sister ĩni mũtungatĩri ũyũ amũtũmanĩra mũciĩ era mũtumia ũngĩ nĩ imba ya gwake atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona meri-inĩ ya kĩroho nĩ imba yaku hena ndungata ya Ngai hau na ndĩramũbatara gũkũ kĩtũrute wĩra nake did you understand nĩ aronio ndarĩ amuona na matirĩ monana na matirĩ mari na ndamũĩ no nĩ arona nĩ imba yaku he mũtumia wĩ kũu na ndĩrona nĩ mũkũrino nĩ oha gĩtambaya na ndĩrona no tũtungate nake kĩoguo ti gũthiĩ athiĩ we aragĩrwo nginya mũciĩ na mũgambo mũtumia nĩwe atũmanĩrwo mũciĩ kwĩ nĩimba yake akĩrwo nderona nona no gathiĩ kĩoguo nĩwe no nginya agĩthiĩ angĩkorwo ũrĩa aramuona nginya arĩ o kanitha ithuĩ ndegũgĩthiĩ nĩ twathiĩ kũhoerwo rũcinĩ rwa tene aragĩthiĩ kĩbarũa gĩa thaa 2 kĩoguo rĩu no nginya tũingĩre tene nĩgetha tũthiĩ tũkarĩmĩre ndengũ haya turia maru kĩrĩkanĩro nyita Bible ndaturia maru na ndanyita Bible nanyita kĩrĩkanĩro ndakĩnyita atĩa ũguo na moko merĩ ũgundũrĩtie maru na nĩ haro gatambaya gatune gatambaya gatune
hena gatambaya gatune. Hapana, kuna carpet ya LED pale mbele kwa madhabahu. Sasa uko ndani ya madhabahu, nduri thiini wa madhabahu. Wi haha nja ya madhabahu. Githĩ kĩgongona gĩtiko handũ igũrũ. Na nĩ kĩirigio ũguo na ngiriru. Ndi haha thĩ. Hena gatambaya gatune karekio hau. Ndurie maruko. Gatune. Gatambaya gatune karektago. Just like a small carpet tũtũrigo ha mũrango-inĩ. Nwanyita i gatambaya rĩu karedi karekio hau. Ndaturia maru. Na kuguo tingĩra ona iratũ. Twĩ hamwe kĩoguo nĩ ndutĩte iratũ ngatiga nja. Ndaturia maru ĩ. Mũtungatĩri ĩ agĩcoka na hau thĩinĩ. Nĩ akone Bible. Bible nĩ nyitĩte atĩa? Yake. Rĩu ũrakĩnjũria na nĩ kanitha njũkire kũhoerwo. Kũhĩta ũrehĩta. Ti kwĩhĩta ndĩrehĩta niĩ nĩ kũhoerwo ndĩrahoerwo niĩ ngĩũĩ Bible nĩ ya kũhoerwo. We kũrĩa ũĩ Bible nĩ ya mũndũ anyitaga Bible nĩguo ahoerwo. Njũĩ niĩ Bible wamĩnyita ĩ nĩ ya kwĩhĩta no niĩ ndamĩnyitithia ũguo na nderwo mĩnyite na moko merĩ ĩhumbũrie. Okay. Haya. Ndanyita na moko merĩ ũguo ĩhumbũrie Bible ĩ. Wahumbũria verse ĩrĩkũ kana no yothe? Ndaheo ĩhumbũrie ni. Ndanyitithio ĩhumbũrie ũguo ni. Na ndamĩnyita ĩhumbũrie. Haya, kumanagia na hau ĩ. Niĩ ndiroria kĩũrio na kĩmwe tondũ niĩ njũkire kũhona. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Thĩinĩ wa andũ athatũ ĩ, andũ nĩ makoma metĩkĩtie mũno. Mũndũ wa mbere nĩ ndagĩtarĩ ũthiĩ ũkamwĩhokera maica maku agũthondeke. Wa kerĩ nĩ mwarimũ. Wa gatatũ nĩ mũhunjia. Andũ acio athatũ nĩ ũthiĩ ũkamehokera mũtũrĩre waku. Kĩoguo ĩ, ona mangĩgwĩka ũrĩa megũgwĩka ĩ, we ũkoragwo ngoro yaku yothe ĩ harĩ we tondũ nĩ ũrona atĩrĩrĩ ena kĩhonia gĩaku. Rĩu niĩ ndaheo Bible ĩhingũre ũguo. Na ndamĩnyita na nĩ ndurĩtie maru. Haya. Kumanagia na hau ĩ. Ũcio mũtungatĩri coka na hau thĩinĩ ruta karatathi. Tũtũ nini. Kana ironi. Clear. Thĩinĩ kena kĩ? Thĩinĩ kena mũhu. Nĩ ndĩrakĩona ũyũ nĩ mũhu wa riko. Mũhu nĩ kena karatathi clear. Hena gĩciko, harukia gĩciko thĩinĩ. Tahia mũhu. Ngĩrwo athamia kanua. Irũngo athamia, ruta rũrĩmĩ. Ndaruta rũrĩmĩ. Mũhu wekĩrirwo ha? Haha. Ngĩrwo meria. Mũhu nĩ ngũgiginya na kũmeria na mata tondũ mũhu ũkĩrĩ o mũmũ. Na we wa cuna no igure nĩ mũhu. Ĩĩ ni ndakĩigua nĩ mũhu nĩ ũracama taste ya mũhu. Ngĩnyũrũrũkia mũhu wakwa na mata. Ndaharũrũkia mũhu. Haya. Ngũria atĩrĩrĩ. Rĩu hau mwakinya nĩ ũrona ta maũndũ me sawa? Ndingiuga matirĩ wakĩrwo merie mũhu. Ndingiuga matirĩ sawa tondũ wa rĩrĩ. Niĩ ndiũ religion yaku no ũrĩa wĩtĩkĩtie niĩ Saimo na ndiĩ kwanyita rĩu ĩ. Na tina ũru kuuga ũguo ĩ tondũ tũkĩreirwo ndini-inĩ ya Gathoreki ĩ. Rĩrĩa ndathire ĩ ngĩrwo nyite rũthario ĩ njuge maita 32 ĩ ngĩhutagia kahĩndĩ tondũ niĩ ndĩngĩreirwo ndini ya Gathoreki nĩ njũĩ ũhoro wa kuuga rũthario ruothe. No ũguo wekire. Ĩ githĩ toguo ndekire. Kĩoguo ndathi harĩa ĩ nderwo hoe rũthario kuuga ruo ngĩhutagia tũ beads tũu nĩguo. Kĩoguo ndathi harĩa ĩ na kũu ndirĩ ndaingĩra na ndirĩ ndathoma kĩu ĩ. Kĩoguo kĩu no guo gĩthia mĩtaratara ya kũu nĩ ĩrĩkũ na niĩ nĩ ngũmĩrũmĩrĩra. Tondũ ndareho nĩ mwarĩ wa maitũ. Gaciko ka mũhu. Gaciko ka mũhu nĩ ndaharũrũkia na mata. Na wareho nĩ sister yaku. Ndũraheo tũkĩrĩ nake akĩrĩ hau andorete aragĩkena mũno. Ndũraheo ka juice ga kũmeria. Ĩĩ ka juice kĩ maguta maragĩũka bado. Ũkĩona maguta mangĩ maroka. Maguta mena gĩcuba haha. Ndameria mũhu ĩ ngĩrwo meria. Maguta magĩtahio gacuba-inĩ gakunĩkĩtwo. Ngĩigua nĩ maranunga maguta ma ng'ondu. Na moĩ gũtha gĩciko. Nĩ makũmerũka. Ĩni ihenya mũno. Ngai mũndũ ena thĩna Saimo. Rĩu kũrĩa nginya mai ma mũndũ. Tingĩrĩa. We ndũrĩ warĩa. Ũndũ ũtoĩ ndũi. Tiga kuuga ndũngĩrĩa. Ndakũrĩa tingĩrĩa. Niĩ harĩa ndĩrakinyĩte ĩ. Ũngĩramĩire ũnjĩre ndĩ mai nĩ ngũmarĩa. I was in a corner. I was in a very bad situation. Very very bad situation. Mũndũ angĩakinya haha gũka kwĩrutũra Saimo ndũkanone tarĩ ũndũ easy. It's not an easy thing. Nĩguo. Gũka haha mũndũ oka haha ekona mbeca wari harĩa ũigua mũico wa mathĩna. No Ngai nĩ okaga. Nĩguo. Haya. Rĩu niĩ ndĩretha kĩhonia. Wĩ mũrwaru Ngai ona ũngĩrwo ndawa ya mũthemba ũrĩkũ ũramĩgĩra ĩ. Ndũigua andũ metĩkia ndawa nginya marĩ o mũrĩmo magatwarĩrwo. Kana ũtaiguaga nyamũ icio ciatũmanaga nginya Amerika na igathiĩ. Gĩciko kĩa mbere kĩa mũhu nĩ ndagũtha. Na tũmaguta twa mbũri nĩ ndagũtha. Gathũri nĩ kahingũka. Ti kũhingũka. We matiga gũtheka please. Tondũ ti kwega. Acha ti kwega. Reke tondũ wa rĩrĩ. Sofa rĩ. Let me tell you. Indo icio igĩrĩ ndakunda. Mwaki wakanire ũrĩa ũtarĩ wona. Mwaki wakana kũ?
ti mwaki wa kiririmbi ndaiguire he handu mahutirie njui kana nĩ ĩtagwo na gĩthũngũ Mendi Rob Brang'ata nĩ nĩ ndũ ĩyo mutwe gatongori ndiũ harĩa mahutirie no ndathandire mbu ithatũ nene tamenya Simon tiga gũtheka. This is a very serious business issue. This is a very issue ndĩ ũgwati-inĩ na nĩ gũtheka ũratheka ta gũthambu ĩmwe ngĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai mbu ithatũ nene ũgambu ciake I don't know we niwe ũngĩranjĩra atĩrĩrĩ mbu icio nĩ ciake na iramaanisha kĩ tondũ njũkire ngwĩre ũndeithie na ũhe rĩrĩ tondũ wa rĩrĩ let me tell you one thing niĩ ndinoka gũkũ ndĩ mũkenu njũkire gũkũ ndĩ na ruo rwa ngoro rwa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na mũtũrĩre kana hĩndĩ ĩrĩa ũreka tũmaũndũ ta rĩu ngiuga mbu ĩyo ndiramenya kũrĩkia kuga mbu ithatũ ũcio niĩ ndathama ũtakũmenya mbu nene ona ti kabu kanini mbu nene na hĩndĩ ĩyo ndĩrameria mũhu na maguta hena mũnabii ũngĩ wa mũtumia tiga rĩu my sister gũtirĩ wĩra araruta wĩra wake nĩ kwĩrorera he ũngĩ ngorire rĩu mũtumia mũnabii harĩa ena maguta mangĩ bado tiga rĩu maya ndakundio ena maguta mangĩ bado arathirima makinya na gũkũ githĩ ndũkĩrĩ na iratũ ndĩrathirimo makinya ndirĩ na iratũ ndĩ magũrũ matheri rĩu ndĩrathirimo na gũkũ makinya maguta gũthirimwo maguta agathirima maguta niĩ ndingĩũri tondũ wa rĩrĩ ma njũkire kũhona please njũkire kũhona ndarĩkia gũthanda mbu ithatũ nditũ ũcio niĩ ngĩanjia gũbogotha na thiomi kwaria na thiomi ngĩanjia kwaria na thiomi ndagĩka ta 15 thiomi ndiũĩ I don't know no kuga ndĩraigua akiuga nĩguo nĩguo tũgwĩka we nĩ ndĩraigua akiuga no niĩ nĩ ndĩraria na thiomi nĩ ndĩraigua akiuga atĩrĩ nĩguo nĩ tũgwĩka ũguo nĩ ndungata nĩ ndĩraigua akiuga ũguo haha nyitĩte Bible kĩndũ kĩa mbere Bible nĩ itĩkĩirwo nĩ kamũhu kanini o ngĩmeria na nĩ itĩkĩirwo nĩ tũmaguta na ndiramĩrekia ndĩmĩnyitĩte atĩa nĩ gũthioma over 15 minutes gũthioma gũtheri itekũmenya nĩ atĩa na thauti nene agĩũka akiharukia na menya na kanjũ ndune na gatambaya ka raundi ka yellow mutwe agĩũka akĩnjikia ciara igĩrĩ matũ ũguo njikia ciara igĩrĩ matũ ngĩũka punguzĩte volume ngĩũka njikũrũkĩte ta radio ĩroka ĩharũrũkĩtie volume ĩroka ĩnyihĩtie volume ngĩũka horerete nikakuru kutoka hapo nikasikia ni kama nilikuwa dunia nyingine. Sasa nikarudi nomo. Nikaanza kuangalia my sister hayuko. My sister hayuko Eko. Ni kama alikuwa nje nilimpata akiingia. Sasa venye nimerudi nomo kwa sababu thaicio ngũthiomaga nĩ ngũhingĩte maitho. Na akĩo kariwa harukia ciara matũ. Ndoka jikũrũkĩtie volume. Ndacoka ndahingũre maitho rĩu ndamonire akiuma na nja akĩingĩra. Mwana witũ thutha wa rĩu kaũndũ ta kau thutha rĩu wa kũhorera na ndarĩkia kũhorera haya tũkĩrwo atĩrĩrĩ tũtinarĩkia kũringana rĩu na maũndũ marĩa ndĩ namo nĩ ngoka gwĩkithio igongona rĩngĩ rĩa kũrangithio mĩtharaba rĩu thaa ici rĩu ĩno nĩ ĩtagwo introduction nĩ hingũke maitho tondũ rĩu nĩmenye ndagĩthire ngĩũria my sister ngĩmũria nĩ atĩa ndekwo akĩnjĩra rĩu nĩ maitho araracũrio wone mbere wega na maũndũ marĩa mothe magũthumbũraga marathirĩra kũ gũkũ rĩu ĩyo nĩ ayũpena rĩu maitho maku nĩ mahingũka rĩu ũkuona mawega na rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa mwarĩkia wĩrirwo atĩa kana gũthire atĩa nĩguo mũrĩkie twarĩkia ũguo haya hena kĩondo hau kĩa mũhothi no kũrĩu gũtwara igongona rĩrĩa wĩna rĩo o kĩrĩa wĩna kĩo ndũrerwo rute rĩu watwarire kĩ tigo kĩhotho kĩrĩa ndakuĩte ni okĩrĩa akaciringio karĩ nyuma na mũhuko no kongohotha ona akĩhotha na tũkĩrwo atĩrĩrĩ rĩu nĩgetha rĩu tũkiume rĩu tũgĩthiĩ nĩ rĩu nĩ hinya nĩ arathi wĩra na rĩu that is the first day rĩu gũkĩte gwĩkwo introduction na menyithanio na ndungata ya Ngai haya rĩu tũkĩrwo nĩ ndĩrabatarĩkana igongona rĩa kũrangithio mĩtharaba no igongona rĩa kũrangithio mĩtharaba ndikĩoĩ nĩ rĩrĩkũ na rĩgĩtuĩka rĩkarutwo coming Sunday of June na ndarangithio mĩtharaba rĩu nĩndagĩthire ngĩmũragia rĩu ũhoro ũcio wa kũrangithio mĩtharaba hana atĩa no igua rĩu haha mbere ndahĩtũka
na no akiuga riu maundu maria mahanika ndathanda rubu itoene rwa andu mbu ithatu ndito muno na ndathio maito thiomi cikugaga atia tondu ndiragitauko nowe ni aragitauko ndiraigua agicicokia twathiru akinjira riu we ni ukurangithio mitharaba riu mundu ni arangithagio mitharaba na akinjira riu ni corogo mitharaba kathio ukiugithagio maundu na mitharaba igacorwo thi igacorwo thi ithatu aira na fi magaikara mwena uyu na magaikara mwena uyu ugathiru ukiugithagio ukoria atiriri he mundu wana tunya Saimo he mundu wana iya wana ria kindu kia mundu ukoro ing'uki ici nikio iragukora ukaiga ugatariria uguo he mundu wanehe uguo riu ni ta go confess nona i ugathi ugagikithio igongona riu no ndiagikithirio tondu Sunday ria arumirire mutungatiri ndokire the Sunday riu yarumirire haya no igori twathiete Thursday utungatai haya nie ni nguthie nigetha igongona riakwa rihanike tondu ndina wendo muno na maundu riu makihinguke haya Sunday oi utungata kanitha ni agithie na mbere haya munabii wiho boyaga raini kuu Sunday riu mutungatiri atanoka ndanoka Sunday mutungatiri ndokire he munabii riu wiho boyaga raini munabii wa mutumia na ti uria wahakaga maguta uyu riu ni ungi agitungatira andu ni ndari wa muico ni ndirikanaga ambia agitungata mwena uria wa atumia gutungata riu ni kwirwo riu maundu na uria urendeka iki guikara uguo haya agiuka mwena wa arume akirugama hari andika cikarite giti kia mbere haha kanitha iko ina ruigiri wa mama wa baba ni cikarite giti kia mbere njera guikara handu ndreona ndirenda guikara na kuu thiini getha kungihitana he ngambe puchu agiuka akirugama hari andika ngiro atiriri ni ayangi akarugama hari ori nawe urugame riu agiuka akirugama hari andika arugama na ningi rugama akianjia guthioma ni ndikio thiomi ndio gutaura thiomi hena mundu ungi urataura mundu rume arauga atataura akauga atiriri ino ni ndungata ya Ngai na ndungata ino ya Ngai ni ndungata nene muno na ni arabatara kanju no igori we ni Sunday keldathie ku ya mbere ni atirio mitharaba ino riu uyu ndanoka ni nguka gwikira igongona ria mitharaba riu ni ndarathirwo kanju na ndirende kahumbo kanju ndune na muraika Mikaeli na uyu rataura hena ungi urandika karatathi-ini hena muthiomi hena mutauri na hena mwandiki na treasurer asa tiri na treasurer no mwandiki arandika riri uria gukorwo ihana haya irongo mwana wa Nyambura kanjo ndune ni ukuguthwo ina mikururo ithatu ya guikuruka uguo wa red wa blue na wa yellow haya na ni arabatara kiremba mutwe kia hoti no ukuha kiremba nie ni ndaugite ona kabanja ho kiremba gukira mare ni ugite mundu agukinya muico magutiri undu ungiaregaga mundu athiaga haya nie ndi na thina haria ni maandika kanzu red na go getago ka efodi gako ka yellow gako ka uthiku na motige gukena tondu wa riri ugwati uria wi mbere ni munene na ni muritu riu turabatara ri mahoya maingi muno we need a prayer a lot of prayer na nguria atiriri irungu tondu no ari kwa Mackenzie ri na kwi maundu wonire kuo ri maundu macio ri matia kuhingurite maitho ati such that ungithio cemania na undu ungi utari bibiliko no ukorwo ukimenya handu haha hatiri na kiria no theri haya ni wega no atiriri kuratungatwo differently ona kuria nigetha unutiti kanitha wama ona ni ndia nutite na ndoka kunuti ni undu wa andu a media na ingiatura njui mundu uria ni mundu wa Ngai andu a media nio matumire menye haya nie njui mwana wakwa kwire no mari na njui uria ari ndungata ya Ngai tiga kwamburi andu nie ndingiatura njui
ona nĩ ingĩgathi mũthenya wa mĩthenya gũkamugeithia tiga Ngai arehire kĩcanga kĩu andũ a media makĩhumbũrania maũndũ marĩa ma Sakahora kĩcanga Sakahora sikĩjua rĩu kũrĩa maandĩko handũ hothe mũrahumbũrĩrio Bible guo na mũkainithio na mũkahoithio kũndũ kũu kwĩna Ngai kũhingũka maitho no Ngai mũnene ahũthĩkire mũno na Ngai we mwene akwĩyũrĩrie thĩinĩ waku na kwĩre you are in the wrong direction no we mwene wĩna ũmwĩrĩ ndũngĩhota kũmenya tondũ na mĩaka ĩyo yothe ndamenya thaa ici githĩ tũtirĩ 2024 ndaumire kũu 2019 end of 2020 January haya kumanagia na hau no menye ndethaga bia ya gũthi kũrĩa ndĩmwĩre maũndũ nĩ marathongomanĩire nĩgetha andeithie anyita kĩoguo ndukagere kuga atiriri ati uhoro wa kuonaga kuru kanini ati uhoro wa andu marathoma Bible reke ngwire andu aria moheirwo ma professor andu athomu andu mena degree nguri atiriri o mararega kuhinguka ni mundu munene athomete githomo kia mabuku ararega kuhinguka ni kiamenya githomo giki ti kiama kia ngoma kia kanitha wa maheni na mundu ni muthomu na mundu ena degree 3 na mundu ni arathia ka brain wash indo ciake ciothe akendia kugerera kanitha tondu ni roho wa gukurana bas spirit tu ya Ngai mundu ni muthomu ni university material ni ndagitari ni mwarimu ni karani no athi acemania riu no ngimuru athi acemania no ngimuru mundu urahota riu kumutiuni na kirikaniro agoka igirite box ka nona kyoguo riu ni urahota kurora atiriri maundu kunuti maundu matari ma Ngai no Ngai we mwene angikuhuthira na angiguteithia kumanuti no ti o mundu waku hapana aiko andu aria thomu ni marakeiywo na kiugo na andu aria thomu ingi nio mekanitha let me tell you one thing ti aingi ndongo muthi ci kanitha ari ingi athomu ni aria mekanitha icio cia icio njuru cia saitani cirahunjio mahunjio ma saitani makiuga ni cia Ngai andu aria thomu ni aingi kuo kiogo ndongo muthi ti nyingi muno ci brain washetwo that means they si bado no uthi ucemanie na mundu ungi eke sarakasi na bado umurumirire thaa ici ne hingukite maitho na njira ingi ni ndirahota kumenya atiriri tondu no makuria ri Sakahora riu ndathie kuria kuria riu magongona riu ndathi kurutirwo na tondu ndire ndaingira kanitha ta ucio ringi ndingiciria ni mo mandivataga no utuko umwe Ngai ni anjariirie ona ni twambe gukinya hau ho tukume kiu no kiuria kinini nyuma na kio ni tuthi na mbere o haria tugutigereire sawa very good riu ni ndarathiro kanju niguo na uria ni arandika kanju ndune mikurore hana kireba kia hoiti uguo nie ndi ugithe tiguthi kumitumithia ogwo yandikwo ini ihenya muno I'm willing nie ndi na wendo wa riri wa maundu mwako back to normal tondu ni njui atiriri mari ndiragerera ndikoi my portion it's a force it's a force of darkness okay maundu mari ndirenda gwika ti mongoraga ngika ndirenda gutungatira Ngai no ndirandaivato mwena uyu ungi kyoguo ndero uthie ndumithia kwe no yo ikunina mathina makwa to gwitumithia ihenya muno na guthie ngiuga tumo kanjo ndarihire 500 ona ndiari na ndune ona ndiari na mbeca ni gukomba ndakombire mbeca icio 500 ni na ka effort kaero ni na muhotoro njohero nyamundu gekire yatumwo asa okay ni ugoka kuhumbwo na igwa muthenya ucio ndarathirwo kanju mutukatiri ndari ku yarathwo atari ku okay immediately effect yarathwo Sunday ndathi kwira food demand ya mitume okay nigetha by Sunday humbwo kanju ni ndirenda gwika maundu na ihenya makwagire niguo haya Sunday akinya ndakinyire tene kanitha-ini ndimikuite uguo okay haya igongona riakwa ni gwikirwo rira ria mitharaba ritiri rirekwo no riri ria kanju ni rigutabanio okay na ndio ria ritabanagio na rigutabanio before the service nigetha humbwo ikale mwiri riu tukiambiriria igongona nyamu ii mwiri niguo haya
andu o riu service ritambiriirie riu andu githe matiagikinya niguo haya niguo gituka riu ndimeneana riu haria mbere gikimeneana o uguo riu yake ohete yuma gwa fundi niguo na ndamegeria rucini riu let me tell you haya riu ni ari othe mena kanjui tondu kuu ni andu ingi mena kanjui atumia na arume mithemba ngurani ngurani kuri cia white ni kuri cia yellow oguo pinki oguo ngurani no ni ndarathiirwo ndune tondu nderirwo atiriri we irungu ino tungata muingi muno thiina waku na ni ukuhumbuka kanju ndune na ndukanage kurakara tondu ngikareria mundu uru na kanju ino ni ugakorwo hititie haya riu kiguo na ngiuka kuhumbwo ndina kauge ga kanju haya ngigituria maru muthenya ucio riu wa kuhumbwo gwi Sunday na riu ngwenda uthikiriria haha muno muthenya wa kuhumbwo ni nduritie maru na gatambaya karia gatune ni karo mbere ndaturia maru hau kumanagia na hau he muna biu ri uroka kuhumba kanju no wa kanitha ucio ti mutungatiri urahumba no wa kanitha ucio haya tarora haha ukiharukia nguo uturitie maru ithe to nginya uwike uharukie guo koguo for example ukiharukia nguo hingo ciothe riu ni nderirwo atiriri ndukae gutamburukia guoko mundu urahumbwo no ndukae tamburukia guo tarora haha ndukae kuoya moko na iguru guo harukie umaigi uguo uharukio ndukamehutie na ndukatamburuki guoko uharukie moko maikarite atia ndukae go stretch guoko uguo uharukie guoko haya ndahumbo kanju na kiremba no horo cio rathoma mandiko-ini mwanake ni ahumbo kanju ndune na kiremba riu ni ndungata ya Ngai very good maguta ni magirwo matiuma kuo ni makoretwo mathiri mana mare cuba riu ni magirwo ni ndungata ingi ya Ngai goke oro hau na ndungata iyo ya Ngai ira marehe niyo nyene kuu gwakitwo kanitha ni yahenia mugunda ucio eritwo heane mugunda ucio na mugambo kuu gwakitwo kanitha ucio kanitha munene muno ihiga na andu makiri maingi muno haya riu ni ndahumbo kanju maguta nimo magirwo njuke njitiririo mutwe haya haha ni rwimbo tu darama du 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 makeja guthiururukiria ujigiciria du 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 darama darasi wari nginya maturu ni nduritie maru riu haha riu na ngandire tondu maguta magirirwo ta ndaika twendi kuria no mambire koraria ngani mekumatite tondu moka mari mahiu na ndaiteiyo maguta maingi muno magiuka maguta yogoitiririo maguta mutwe na kiremba giake na kanju ni kuhimbirio rungu riu ni tuika ndungata ya Ngai hapo iyo raini igiuka irungu ni etikirika matu-ini na ni gwatuka raini yake ni kiria na ni gwatuka ni ndungata ya Ngai na kanju Mikaeli hapo na hapo amekuwa mtumishi hatikiri uhoro ndagituka ndungata ya Ngai muthenya ucio Sunday riu iyo service ni yathira na twikarire kuu riu nginya service igithira na waingira uharukagia kanju na aira ni metwo na he mutumia umwe riu ndonirio munabii ngirwo atiriri kanju no mimenyerere muno ni nditu kanju ni ndi na ndiikiraga andu oro uguo na tiga we ni mbeca uragurire na hinya ni hea mundu ihinda ambe ndimuthuthurie no we tondu wa maundu maria ogereire we wina utauku na wina ugi muingi muno ariri wa kuhando kioguo ndungithi guthahia kanju iriku ndungithi guthahia kanju ino na tugukuhumba aira ni marugamite hau ukihumba kanju hena ira ni marugamite hau arume na atumia aria riu mahumbitwo kanju aria othe mena kanju marugame riu mekire woira ngiro nona mutumia uyu mutumia ucio riu ndironio ni uria wandathiire kanju araruta kiremba kiu giake ndagikinya hwaini atakuite
kiremba gitiri itheru kyogo nawe kanju umimenyerere muno ndukamihake giko na ningiuga atiriri tondu ni njui ni ndiikaga maundu moru na kyogo gutiri handu hangithia atiriri nduike ni ndoima undu-ini uria wa ungai tondu murumiriri wa kanitha na guko ndahumbo kanju kyogo ona akorwo nguthi thiini wa kanitha ungi kanju no ni ngumimenyerera haya kanitha ni service ni athira tukiinuka my sister akijira atiriri kwanza ni eri ru umenye eri ni akurinu mathoma ku eri mathoma ku eri ni akurinu ona kiumia giki kirathirire ira umwe niguo arekira kanju ira umwe niguo arekira kanju uyu mukuru nake munini o tumanite nake thutha niwe riu atene ku aragucia riu uyu ungi amera riu ntuthie kuria riu ni ku maundu mega maroneke uhoro riu wakumakaniru ajiriria atiri akiajeru kuheru uhoro wa kanju tondu ni ndikiui akijira kanju ahura nditiga gwoja umihure no meikarie nginya yume kana oko ni urathi handu umeingirie nyu ona itamba ici tutikagatia tutistigagaja na kanju tutistigagaja no yuke yo no ni mundu muru aguthukie na wahura tari wahura yahura githi ndigaroranagio iyo ndigaroranagio ndukanae kumigarorania riu no igwa ndaji aru kuheo masharti make makanju tondu ni ndio horo wayo ti ndigaroranagio ni ndiui ni getha ndikanagie kinya handu windia ni kurenda makande kiro guoya no indie nguruke handu nguguruka korogwa ni handu hega haya ndori mutumia hau ndero atiriri uya ngiruta kiremba kiu no gukua riu nawe nyamu no ekirona kiremba gikiumenyerere muno ungitica uthie mugaru no gukua kana uguruke he mutumia ungi turahumbite na kanju na haha agithia kenja gwika mataundu matari mega akiguruka guku araturaugaga kanju twathire tukimioya tukimikia rui nigetha igua horerire ti makimikia rui na makimihoera riu ngiuga mwathani haha digeti na tondu nani ni njui kyogo gutiri handu nguthie nja yake akanju ngiro yahurwo ndigaroranagio kumanagia na hau ndindukire na mutumia haya ungigikenia the following day ndukae kumikira gitumi ni riri ni igongona urarutire na riri naryo ni igongona ringi kyogo ndukamiharu kyo githie kanitha hatikiri thina riu murata wakwa reke ngwire atiriri kugithi tutiakimana service ya muthenya ucio ni yathira niguo kumanagia na hau maundu riu maria mekunjikira thina na mekunjikira kieha na riu haha niho riu ndirenda undaririe unjire atiriri kwanyu tondu we ni uthia kanitha ni muthinjaga tondu ni kuria nderirwo atiriri ni my sister we ni athinjire no igongona riake ndiathire na thinjite last year mweri wa 8 uthinja ki mburi ng'ondu uthinje iki ate tatariria haya kanitha aya ine aiko hena maundu magutindikite na maguthumburite ure meigongona ria kurangithio mitharaba riu ndwambite kurangithio riu icio ni introduction kurangithio mitharaba na ki icio introduction no hena main sacrifice ya guku disconnect na your relatives your ancestors riu ura disconnect na riri na mbari cenyu cigiko ciari arogi cigiko ciari urute igongona nigetha urugame we independent maundu maku magacire na mathereme riu ha niho wero uthinje mburi nie ndiritwo mbere my sister niwe aranjira nduokire igongona ria korera ndathinjaga mburi athinjite last year mweri wa 8 ngikimuria na riko ni ndokire ma hindi riu nani ndiari na thimu ria ngianjitite thie ngimuria muthinjaga atia ng'ondu nie mwene ndathire ngigura ng'ondu ya ngiri 15 ngigura ng'ondu ya ngiri 15 thoko ngiuka kimerehe kanitha-ini mabishofu magitwo kanitha ucio wina mabishofu ingi metwo ni maguka nio mararuta nio agongoni igongona rirarutwo tukuria guthinjwo mburi ritirarutwo muthenya mburi thinjwo tuku thinjwo tuku hau riu niwe arandariria
uria athinjirwo mburi na tondu mburi irathinjwo irathinjwo etete arata ake ageta aciari ageta andu ao athinjiri Ngai me hau mabicobu a kanitha ucio nio agongoni na nio maramwikira magongona ma mburi iriku iria akinjira atiriri nie ni ndathinjirwo mburi kimuria gwathire atia mburi yathinjwo thakame ni ukuhakwo gutu guku kuorio naigua igwe uria arandariria ni ndungikihitha horo ni mware wa nyuka wothe uria wekirwo na mami yakire oro hau makirutirwo igongona riu haya uhakwo thakame gutu guku kuorio nie ndikiui ni nani thakame ni kuhakwo rahakwo nigetha riri utuike independent utigithukanio na magongona ma ndira na gunagu abari cianyu thakame gutu guku kuorio haya nona kiara giki thumbnail kiara giki kiorio nakio kihakwo thakame kiara gia kuguru giki kiorio nakio ona kio kihakwo thakame na ndajiririe kana ciake ni ciahakirwo kana na muthuri wake kana nowe wahakirwo haya ni andaririo guo mburi icoke thinjwo he magongona maria kurutirwo yugithio migambo ucoke rio yugithio migambo teriko ate he maundu ekuga we mwene na kirikaniro arugithio na Bible nayo mburi iria riu icoke thinjwo na egucokerio ni andu ni acirika acio megukite ku tondu utuku ucio kuroka andu ingi gutiroka mundu umwe kuroka andu ingi ukorwo witite arata aku ki mabicobu aria riu ni ta serehe ugwikirwo utuku no riu nie kindu kira nie kia ndicire ni atiriri igongona ria kanitha tondu cha church riria ko utuku ni kikai muthenya maimako kiu nikio kiurikira ndamuririe akinjira kuu niguo guthiaga na riu we okorwo ni urenda maundu maku mahinguke etha mburi ona mundu ni agura kori kanini ugakarera gagathinjwo na kumana na hau akinjira atiriri to uguo tu igongona riu githi ndiekirwo ria kuni disconnect na maundu mangi ni ndirenda gwikirwo ringi nigetha nduike priest hena igongona ringi atanyite kuruta this year December na mburi thaici ni nene icio aratungata hau tondu riu turagena ndroni hau kiria nyamu ni arithitie wega kingondu kinene biu riu ki hau na kana kayo riu ringi na riu ni ria ki igongona riu rirenda ria kumutua muthinjiri Ngai atuike riu refo ya muthinjiri Ngai atuike riu priest riu rigathinjwo mburi imwe ithinjwo iyo ni ya kurio na bado riu hario migambo ira ugithio na kori gaka kangi nako kacinwo Tikasino. Ni gatuike muhupuru. Wakiuga riu kiaragerio. Ndikio kana gakiaragerio no ne gagacinwo. Tondu mutungatiri ucio anjirire atiriri. We yake iraciniro iratuika muhu. Nigetha maundu make marugame. Moria kori ki gacinirwo ki. Gatiragicinwo nigetha gakuwe igongona ria mehia. Ni indo cia ukarite. Ati gakuwe mehia. Gakuwe mehia ni. Mehia tondu maria twakuirwo ni Jesu matiganire riu haha ni kori karacinwo gatuithire no igu mutukai yake iracinwo iratuika muhu kori hatuika muhu iracinwo tuike muhu gatuike riu gakuwe riu mehia riu ino haha riu aratuika muthinjiri Ngai aratuika munini uguo riu nginya agigacinirwo kori ndari atiga mehia no nginya kamundio nigetha riu anenehe haya uhoro ucio ni ukuhanika December na ruta mburi icio igiri anjirire atiriri nionetio nginya kiroto-ini uria maundu make mekugacira no muonetie ni Ngai nionete mugunda uria kugia Ngai umwe tuho orera nionetio nyumba ina nginya mabati matune ya ihiga nionetio ngari indo icio ciguka thutha wa kuruta igongona ririku riu kundu kuu no we no ume na no Ngai utuhoyaga uyu amuoneti maundu maingi muno no na nginya kirikaniro ni Ngai wamuonirie kiria kugura na nginya indo icio ciguka ni Ngai umuonetie na nginya kanjo ciake ni Ngai umuonetie na yuka kuhoera ni wahona na riu we ni aratanya na ni uneti already nginya maundu make aruta igongona riu uria meguthi magacire riu haha ni una gitumi kiria gitumire ni njuke my brother
ni ati ni ndanyite kuruta igongona ririko eri ria mburi riu kuu kanitha icio na nikio utanoka na kiremba mundu we reke ngwire atiri uria gwathire tondu kiremba ni ndaguthirwo mutwe ni ndohirwo kiremba na ngiguthwo kanju no thutha wa kunina wiki ta igiri Ngai akinjira atiriri guku urathire ni kuru nginya kuri urari kwa Mackenzie Ngai agikwariria mugambo utuku kiroto-ini ungeruga kiroto ti mugambo he mugambo na kiroto ngirota ngiona magongona maria marutagwo na kuria guothe marutagirwo yani uguo magongona mau mamburi uria makoragwo nginya uhoi yani ndamuonire kundu arahoera andu na kiroto gikinjira atiriri indo ici urakuire ti indo njega indo ici urahumbirwo na indo icio nginya wakundirio ti indo njega na ni wagiririo ni gucicina na tondu ndari na guoya ati indo ici no itume nguruke na indo ici no irehe thina ngiamba ngihoya na ngiciarĩria ngicira inyui okorwo ni nguguruka nguguruka ni undu wa Ngai no ndikuguruka ni undu wanyu na korwo kwana thuko mutwe ni undu wa kuruta kiremba kia Ngai nini ni ngukora ndi wa mbere guthuka mutwe na ndire thiangiraga andu ndathukire mutwe ni undu wa kiugo kia Ngai na ndathukire mutwe ni undu wa kuruta kiremba kiria ndohetwo kanitha-ini na ndathukire mutwe ni undu wa kanju iria ndahumbitwo ngicitiriria maguta matawa na ngicimundia nigetha riu nyone riri ngiguruka ndiagurukire hau na hau ngihoya muno ngionio nginya level area my sister akoretwo nginya level area akinyite riu ya gukorwo akihoera andu gukorwo uguo ati wathiaga akahoera mundu thibitari na akahona na agetikio muno ni atamburitwo muno tondu nginya ngithie Murang'a wodi ni akuhoera mundu na hone ona arari na murimu uriko na nginya kanitha ucio ni gukaga andu mena mathina ati mundu okite na cuma kuguru ekiritwo cuma kuguru Kenyatta ahoerwo athire akitwo cuma yo kuria na akihona kuguru kuu na gwicokana ni accident ekitwo ani wathi kuria wero maundu maku wazingatio kahona no ni hakwa kiria giatumire ndute kiremba kiu na kanju yo na kiria giatumire ndicicine nigetha Ngai we mwene ajire kana is this the light religion kana guku ni kwama na ndarikia kunotiti kwama tondu ndacicina na ndiagurukire na nderito ngigatica tiga riu gucina kuthaka na mehia tiga gucina mehia ino kanju ihinya muno ni nditu ino rarathiro no rarathiro itari kuo ino ni kanju nditu ino no itume umo ni ngoma unganagia maratathi guku uturi twethaga guku ugage no iguiraga kanitha gakona haha na mahuti no na nduriuga ni kanitha riu ciugo icio nicio ndaheirwo ngihumbo uriugaga kanitha na haha gakona haha ka ngoma kuu nikuo ugu riu niguo anjiraga maundu maingi muno ndaguoyohirio ngiragwo hau ni sijaribu na ninge menya atiriri tondu nie ni ndiyui I know uria twiranaga na Ngai ndigiri guthakira nduriku riu igongona riri rirarutwo utukui na rigathinjwo mburi na iri ingi gacinwo ni ria Ngai na riu we urakirutirwo igongona na niwaumire kuo kana wacina bado ni gucoka guthikuo utari na kiremba tari guria guthiaga atiriri kwina o mena cio na kwina angi matari tari we ni atungataga atari kiremba kana agatungata nakio na ingi ni aria makona kiremba no kwina o matari kioguo we uthiaga uri no ungiingira we mutu uririo tondu no akiritwo wacina kanju ni ukaguruka na ni ukorio ri wacoka utari na kiremba ndukurio to nginya uthi nakio no uthi utari na no uthi utari nginya na kanju no tari ni ndiremwirire my sister aramakire arajirire basi yako sasa imeisha wewe umelipuka yaku ni giathira na riu kiremba na kanju wikiraga ri okorwo no uthi utari nakio icio ni cia sade hinde murathi kanitha kure icio ni cia kanitha ucio tu peke yake no na kuma rira ciagurirwo kuma muthenyo ndahumbirwo itagicokire guciekira ringi bana ndiaso kuma muthenyo ndahumbwo na ndaitĩrio maguta ndiacokire guciehumba ringi
tio tini utinde na kiremba asa urahekira sadi tiga guikaraga na kio throughout uguo na nduri wacoka kanitha iyo kuma hindi iyo kuma muthenya ucio ndahumbirwo ndi ndacoka bana ndicokete kuu ringi tondu ariri ndoima na kuu wi na itho cio wina kuu gwitu mucii ndoima kuu ni ndiracokire ndrona wira ndiretirwo wira Murang'a kangima immediately githima na no ndamerite ngimera ndoima haha ni ngwitirwo wira handu na ni ndatanyite gwitirwo wira wa supermarket he kundu ndetagirwo wira wa supermarket Nairobi Rongai na he kundu ndetagirwo supermarket ya Magunasi haya ni ndatanyite gwitirwo mawira he kuingi muno nda apply tatu mawira kyogo ndatanya gwitirwo tu mawira kyogo ndona gatiriri tutirikoraga nao no igongona tondu ni riarika maundu makwa githi matiakiagirira na ria igongona ni riarika kyogo na ngithie ni ndameria atiriri menya ni nguthi hinda ritari hanene no ni manjira atiriri ndirenda uthie ndenda wikare guku tondu ndaigua atiriri no inithagia wega muno na ndaramani uraringa wega muno haya ndimenyeire kanitha ucio na menya ni ndurite horo kanitha horo wa kuringa ndarama karingaringa kuinithia kiuguo ku na wakire wa gathoreki wamenyeire ku nie tu maundu tuingi ni kwiruta ndirutaga no igwa kathoreki to madini ni agathoreki turi wanini maundu maingi ni kwiruta ndirutaga ta ingikoraga ugika kaundu ni no ta na ihenya muno ndi mind sharp ndaramona guti mundu afundithie kuhura nini ndefundithirie kurora uguo ndi na interest ya kumenya mendaga njikare ku nyone wira na ku nigetha thiage kanitha ucio from there kuma hau ona thiko cigana na itiathire ngihurira thimu ngiro ndirendeka wira ku Murang'a tondu hetu maira tuingi muno nda apply tendaga guthie riu ndoima na ku ni ndaho muhurire thimu ndamwira atiriri nie kanjo ni ndacinire akireba ndacinire tondu ni ndaririo na ni ndahotire ngiona maundu maria marathi na mbere kuu ti maundu ma Ngai uria mutura muoyo Ngai uria wambire iguru na thi ni maundu mau mothinji na ki mau matiratwarana na Ngai matiratwarana na Ngai tondu tari nguria atiriri wathi kwa mundu mugoi wathi kwa murogie wiragwo thinje mburi kana tware nguku haya wathi gwe ciama ici cia yumiritie ni wiragwo thinje mburi kana tware nguku riu nguria atiriri kanitha-ini nakuo mburi yathi guthinja yake aikoro kwa murogi ni tuguthinja kwa ciama tuthinja kwa kanitha tuthinja tukurumirira Ngai uriku riu mau nimo maundu riu maria no ingihitia njire my sister ati kuria gutire na we icio ni ngoma cia Makenzi irafinga Ngai ini tondu ni ndathire ngimwira atiriri ina kai roho wakwa ni uranjira ona no akanjira we haha ni maundu maria warutire na kuria nimo marafinga maya maundu riu maria marehete riu kienji muti ni uhoro wa we winja kuria ni urona ta gutari na Ngai no uria wi thiini tariu nona ni hindi ria ndaturaga kuria ndini-ini iria ndi kuu ni ndungianjiguithirie na ndungianjiririe undu uriku kana uriku hapana ni tukuhitania riu ingigeria ndimwire atiriri kuria ni wata kwina Ngai wa ma anjira ini andu magitigire uhoro wa kirikanio kiria gikuru makinyita giki kieru na kirikanio kiria gikuru nikio tuthomagirwo na nikio twiragwo uhoro wa nginya uhoro wa uthinji wa mburi na kuruta magongona no uhoro ucio uri okuo na ni urateithia na ni andu mauregire andu maregire makirumirira maheni riu maini uhoro-ini wa ma no ni oi wega piu na ngoro yake kou ari tariu nona mami gutire handu ungimuiguithia ati kanitha ucio ati ti kanitha wa ma hapana ni mukuhitania arauga kou ona ni aritwara riri kuona ni aritwara muhothi wa gucokia ngatho tondu ariri ciana ciake cie kou tondu nginya mama wanyu kou we ndathiaga we thiaga thoreki no igwa kwina igongona ni aretwo ni arathi igongona riu rirathi guthinjwo mburi na akona atiriri gwathinjwo mburi ni kwanja gu change tondu kindu kiria kirehete thina kuri andu
nĩ wathiĩ thĩinĩ wa kanitha ndũrarĩ na wĩra immediately thutha wa wiki 2-3 ũgetirwo wĩra ũkamenya maguta marĩa nĩ marekire atĩa nĩ maragũteithirie ndũrarĩ na mũtumia ũkarathĩrwo mũtumia thutha wa wiki 2 ũkona mũtumia ndũrarĩ na mũthuri thutha wa wiki 2 ũkona mũthuri kĩoguo kũrĩa anointing ĩrĩa ũkona nĩ ĩra work na handũ hothe hena anointing ũrona nĩ ĩraruta wĩra na kana ĩrakũrutĩra wĩra harĩa ndũngĩtĩrĩria na ndũngĩaga gũthiĩ ho na nĩ hegũgũkenia rĩu kĩndũ kĩrĩa mami anjĩrire atĩrĩrĩ we ngoma iria cia kũrĩa kwa Makenji nĩcio ciragiria ũtwarane na Ngai ũrĩkũ na Ngai ũyũ tondũ niĩ nĩ ndamwĩrire mũno maũndũ maingĩ mũno ũtukũ ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ kaĩ kũndũ gũkũ nĩ ũrĩa ndĩraiguithia roho wa Ngai akĩnjĩra this is not the right track nake akĩnjĩra hĩ we gũkũ iria nĩ ngoma cia kwa Makenji irahũrana na Ngai ũyũ igongona rĩu twarĩ kuo na rĩarĩ rĩega mũno ona we nĩ wabatara kũrutĩrwo igongona ta rĩrĩkũ igongona ta rĩu kĩoguo nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ etirwo Simon nĩ tũrabatara Ngai mũingĩ bũrũri-inĩ bũrũri ũyũ hana twakinya Saitani nĩ acenjetie mwĩkĩra wake wa maũndũ nĩ atigĩte rĩrĩ kũmenyekana ũrĩa oĩkaine nĩ acenjetie mũikarĩre agacenjia mwĩhumbĩre agacenjia mwĩkĩra wa maũndũ niĩ ndoya atĩrĩrĩ nginya ngĩkũra gwa Saitani ũrĩa gũikaragwo kũu ndũngĩingĩra oro ũguo but for now on in church nyingĩ iria twĩ nacio kũu Ngai ũrĩa ũrahoywo kũu we wĩna gũkũ nja ndũngĩmenya no waingĩra kũu thĩinĩ nĩguo ũkũmenya Ngai ũrĩa ũrahoywo kũu nũ nĩ ũrona mũtharaba wĩ harĩa mbere na nĩ ũrona nĩ kanitha ciĩkuo no nĩ centers cia kũngania rĩrĩ wĩra nĩ centers cia kũgĩkatĩ gũkinyanĩria cioneki cia Saitani gĩtũmi nĩ rĩrĩ kũrathĩnjwo nĩ kĩhoro wa kiugo kĩa Ngai kaĩ kĩbataraga ũthĩnji rĩu we nĩ ũkinyĩte hau ha gũthĩnja kana nĩ ũrathiĩ gũthĩnja kana niĩ ndanyĩtwo thĩnje na ngerwo ngũre mbũri thĩnjĩrwo na ngerwo ndware mbũri ya kanjũ na ndware mbũri ya kũndigithũkania na ndĩra rĩu nĩ ũgũtwara niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ Ngai andeithie mũno ũguo aranyonia na kĩroto aranjĩra niĩ ndingĩmĩtwara ndagĩka ona ĩmwe gĩtũmi nĩ rĩrĩ ngũtwara mbũri nĩkĩ na Ngai we mwene na Jesũ Kristo nĩ akuire etaga tũrũme nĩ ũndũ wa mehia maitũ mbũri ndathi gũthĩnja nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ mbũri yathi gũcinwo kori gacinwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩtigithũkanio na kĩrĩa na ndĩra aĩkorwo mahoya matirawaki nĩ mbũri ĩgũkĩwaki tũtige gũthiaga kanitha tũkĩruta wĩra wa gũrĩithagia ng'ondu tũgacithĩnja mehia makombũka tũgĩtige ũhoro wa gwĩthia kanitha tũgagĩthĩnja mbũri tondũ ng'ondu cikĩrĩ kuo na nĩ nyingĩ mũno na gũkũrũgũrũ nĩ marĩithagia nyingĩ biũ na nderĩzo ngũre kagondu kanini kaigana tũgathĩnje na kanitha ũcio rauga wĩna andũ aingĩ ti andũ erĩ ona andũ arĩa magĩũkaga kuma kũnene nĩo aingĩ gũkĩra acio rĩu a itũũra rĩu na wĩna kũrĩa gĩcagi-inĩ no nĩ wĩiyũraga na nĩ ũkagwo nĩ andũ kuma ng'ongo na ng'ongo ũkanjazana atĩa na andũ magatungatĩrwo na magateithĩka kĩoguo kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mamwore kana mahoithio mĩhianano kana magundio mũhutani na makundio maguta nĩ gwetha ciama mathi gwetha ciama mathi mũndũ ta rĩu mũthuri ogĩte hau mwana wake endaga kũragwo nĩ ũndũ wa kũiya ngũkũ rĩu rũgama ti atinda ũkĩnjĩra ndona mwanake waku arorete gũcinwo mwanake arenda gũcinwo nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũiya ngũkũ niona gũtirĩ mbeca njĩtagia gũkũ na ndibataraga mbeca nĩ ngũteithie mwanake waku ndĩrona arenda gũcinwo nĩ ũndũ wa kũiya ngũkũ wamũkĩra kĩama kĩu mũndũ arakuona maũndũ maku mothe nginya ngoro ũcio nĩ Ngai tondũ Saitani ndonaga ũgetĩkia na meciria maku na waingĩra rĩu thĩinĩ wa ũndũ ũcio kuma yani ũngĩrwo tondũ ta rĩu nona ta rĩu ruti icio ciana kũu gwitũ anabi makorwo marĩ aingĩ mũno ndiũkaga gwĩka gũtĩka ona anabi aingĩ mũno ta Kĩrĩnyaga nĩ gĩkuo ndereirwo ũtangĩgĩthiĩ
misi tatu nditakorete muciĩ kwa mũnabii ũkona anabii atumia anabii athuri Shaitani nionaga niĩ ndiũĩ I don't know niĩ njũĩ Ngai nĩwe wonaga mũndũ ona shaitani nionaga rĩu wathi waheo maũndũ my point is igongona rĩrĩ ndĩrerwo ndute rĩnyamũranie na ndĩra na ngero nginya no hotherwo mbeca ũgũre mbũri ĩni tũthi tũrute igongona na rĩu wĩrĩ according to you na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo wa Bible he handũ ũrona ta handĩkĩtwo guo Bible-inĩ aca magongona mau marutagwo hĩndĩ ya Iburahĩmu ndirona ta mara-apply thaa ici matirahũthĩka thaa ici gũthi kũruta mbũri nĩgetha wamũranio na ndĩra niĩ ũndũ ũrĩa rĩu thaa ici niĩ njũĩ na menyete nĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũgĩtaũke gĩgũkũre gwĩtigithũkania na mehia ũkũrwo kumana na ũkombo-inĩ wa mehia hau na hau we nĩ watuĩka mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na Ngai nĩ arĩtwaranaga nawe no kuga atĩ nĩ mbũri wathi gũthĩnja ũhakagwo mũhu ũhakagwo thakame ĩrĩa ĩngĩcinagwo aca ũcio nĩ ũhoi wa nduma shwari na nĩ kanitha rĩu ĩrĩa thaa ici irathio nĩ andũ aingĩ mũno na marauma ng'ongo na ng'ongo imagine andũ marauma Kitui arĩa makauma Mombatha moke matungatĩrwo na gũkũ wauga mũndũ ũcio ona agĩũka kũgithĩ ndaroka nĩ ũndũ wa thĩna na arenda gũteithio we rĩu rĩ niĩ wa mbere njugaga atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ wa mbere gũtongoragio nĩ roho wa Ngai na roho wa Ngai agũtongoretie rĩ nĩ wega mũno tondũ he kũndũ ũtangĩgũtwara nĩguo na kwĩ maũndũ ũtangĩgũtwarĩrĩria no rĩu kĩrĩa andũ mekire rĩ andũ mendaga gũtongorio nĩ interest ciao gwetha mbeca ingĩ we wamenya ndũrĩ na wĩra rĩ handũ wĩre Ngai nĩ ngwenda ũhe wĩra na ũreke roho waku andongorie wĩra-inĩ ũrĩa we ũrenda ndute we ũthiaga tu wĩtongoretie tondũ no igua gwĩ kũndũ kũretanĩrwo wĩra waigua kwĩna kũndũ kũraringwo ciama ũgateng'era ũguo andũ nĩo metongoragia nĩguo na ona hau nowe wetongoretie na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ maũndũ maya mekuo na andũ aya mareka maũndũ macio mataringaine na Ngai rĩ tondũ macio ti maũndũ maringaine na Ngai rĩ nĩkĩo maragwa mĩtego-inĩ ĩyo mũno andũ magĩcoka makĩaga gũthoma Bible ti andũ aingĩ methomagĩra kĩrĩkanĩro andũ matithomaga Bible andũ aingĩ tũraria thaa ici nĩ gũkora mũndũ ena more than 50 years but asurvivaga na maũndũ marĩa athomire Sunday school noguo hatirĩ ũndũ ũngĩetĩkĩrire gũkũra naguo true mũndũ ũcio nĩ atĩ atangĩkwo gũtirĩ no kũheani no gũthomera kiugo mũndũ ũcio na angĩthiĩ thaa ici erwo arute nguo na hakwo magutarĩ nĩ ekũruta o toguo wauga atĩrĩrĩ o ũrĩa weragwo wĩ gathoreki wĩke ona gũkũ wĩciria maũndũ macio no o ũrĩa werirwo noguo no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio rĩ ti ma Ngai na ndoni ti ma Ngai maũndũ macio mothe mekirwo hau rĩ ti ma Ngai na ũngĩthoma maandĩko rĩ Ngai arutire mwana wake wa mũmwe torĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta kĩ mwana wake wa mũmwe nĩguo kĩrĩndĩ gĩtikanore atũhonokie tume mehia-inĩ ngũria atĩrĩrĩ irũngũ biũ biũ angĩkorwo Jesũ nĩ akuire na agĩita thakame na nĩ mwana wa Ngai mwana Ngai endete mũno agĩkua na agĩita thakame rĩ thakame ya kori biũ biũ no ĩhote gũthambia mehia maku nĩ gwĩtĩkia kũringana na wathomerwo Bible tondũ aragerutwo hau hatirĩ handũ handĩkĩtwo guo Bible-inĩ hatirĩ handũ handĩkĩtwo mbũri ĩcino hakuna nĩndikĩũĩ harĩa no ko nĩ Bible yao makĩandĩkĩte acio nĩndikĩũĩ tondũ hatirĩ handũ handĩkĩtwo guo Bible-inĩ handũ hauga atĩrĩrĩ atĩ mũthĩnje mwathĩnja mbũri ĩyo ĩ ũcoke ũhakwo thakame na yugithio mĩgambo nĩgetha ũtigithũkanio na ndĩra cianyu na mbarĩ cianyu gũtirĩ ndirĩ ndaigua rĩrĩa rĩothe ndũraga no anga gũkĩrĩ na Bible yao na reke ngwĩre kaĩ Jesũ akuire nĩkĩ hĩndĩ ya Musa rĩ
niguo kwari maundu mariri mundu angiehirie ri athiaga mbere-ini ya muthinjiri Ngai niguo na ndirahugi no anyita niguo no maundu macio mothe ni mathirire tondu Jesu ni akuire riu ri kuoria tha ici ri we umuthi wikite maundu maigana mari wetirie Ngai maingi muno sandi riu ungigathi na ndahugi cigana kana na mburi cigana ogithira na mburi ruru rugima chohero mburi ruru na maundu macio mothe ni mathirire tondu mari ma hindi na nikio Jesu okire na agikua na agita thakame no anyita na reke ngwire tha ici ona mundu wi mehia-ini angiuka etikire kuhonoka aumbure na etikire kuhonoka athambagio ni thakame ya Jesu Kristo mehia macio mothe magathira no anyita Jesu akuire nginya rumi citu niguo uguo riria wa he kioguo nguri atiriri please sorry no ndo wa kurenga agikorwo cucu witu ni aringithitie nyungu na eko guka witu ni aritie migambo hingo nie ndatikira Ngai na ndahonoka gutire handu nyungu iria turahutania nacio riu guthiaga atiriri naho ni kuri kuhonoka tondu menye riri njugaga atiriri guku kwa Ngai ri kana maundu maya makoragwo mekuo ri ondu ni uri principle nima ni kuri kuhonoka na wahonoka na ne wetikira Ngai niguo ni urabatara riri o thakame no ya Jesu ri ni thindi ya kuhonokia riu ni urabatara ume apply ikurutire wira wire umbure na kanua gaku na gwitu ni gwabunjitwo nyungu na gwitu ni kwaritio migambo na migambo yo riu ndikunyuma thutha confess yes nigetha nayo thakamere ya Jesu kurutire wira tondu ndungihota kuigino no anyita no ta kuga tetu to ni ndahonokire ni ri riu ni maundu makwa mari thiaga wega kawaida to nginya ndinde ngihoya wega ni ndingiona thina ni ndingirogeka you have to confess with your mouth ndungithio kire uguo ta kirimo ateru ukirage riu ni ndiri undu ingiona ni ndahonokire thakame yo ya Jesu no yo rafatara ku apply ndanyita no anyita no hatire kindu kingi urabatara guthinjirwo ati uthio thinjirwo mburi akothie wikirwo atia haya kiogo riu urenda kuga riu uguo maundu mau mothe ekite ni for nothing hati handu marateithia for nothing we urabatara deliverance ikaga kiuma kwa njunguri thi kwa njungumerie tondu nduhiriri mare ni magongona na ndui ni kigongona kiriku uranyitithanio nakio uranyenda njari kumaka yes riu nginya tondu riu nguri atiriri na nikio njukaga ni wega kaidungata cia Ngai let me ask this kaidungata cia Ngai iria cia hoyana manarhoi iria ciarĩ kuo tene tondu nĩ ndĩrameciria kuo nginya thaa ici tithirĩte cirĩ o kuo na kwĩnao mareta Ngai na akaharũrũkia mwaki ta Elija nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ makuĩre nyũmba-inĩ cia ihoerwo mararega nĩkĩ gũkanja raini icio ciothe cia maũndũ marĩa matemega nĩwe ũngiuga ũguo no ta kuga atĩrĩrĩ Ngai aregaga kũraga caitani nĩkĩ na ndangĩmũraga tondu ndarĩ ararĩkia wĩra nĩ no hoti ndarĩkĩtie wĩra nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona Ngai omba mũndũ rĩ mũndũ nĩ akoragwo ahetwo matua itua rĩaku kwĩna gĩkuũ no na mũrogi Ngai ndamũragaga amuragĩria nginya mbura no anyita na arĩ okuo kaya hoye aya maregaga gũkanja maũndũ marĩa nĩkĩ na ithi mũndũ ndahetwo itua rĩake mũndũ ikare mwena ũrĩa kwenda it is up to you musara weho ndakwĩra nĩ ũrabatara roho agakudirect na kũrĩa kwagĩrĩire no anyita wathi ũguo kamenya atĩrĩrĩ kanitha ũyũ kũringana ĩno wĩna roho wa Ngai nginya tu kuingira handu ũguo roho nĩ ũkwĩraga not in the right position ndũrĩ haha ti hega uma ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ haha ũgĩgakinya rĩu gwĩkĩrwo maũndũ macio mothe roho nĩ akoragwo agũkanĩtie na akwarĩirie mbere agakwĩra ca hapa no anyita no na tiga rĩu roho nginya thamiri tondũ thamiri cia andũ aingĩ nĩ ciakuire thĩna rĩu nĩ ũcio thamiri cia andũ aingĩ nĩ ciakuire na thamiri nĩ twaranaga na roho muno na thamiri yo nyene we nĩ gũkwĩra ndũrĩ wathi handũ ũgaikara ũguo muthuri ukaigua na wĩigua guoya na wĩigua ngunyĩrĩrwo ukaigua ndĩraigua kaigua njĩrĩ ya mbarũrũko karigwa nĩkĩ na thutha ndagĩka cigana ona ukaigua hĩndĩ acio andũ nĩ maranyitirwo nĩ kũrahanĩkire ũndũ mũna koguo na ndĩrakorirwo ndoima ũguo ndaiguire o kĩthamiri nĩ thamiri na roho arutaga wĩra ũguo no anyita na andũ nĩ marabatarania tu tondũ reke ngwĩre he mũhunjia ndaiguire ahunjia akiuga atĩrĩrĩ
shaitani ekire atiriri akimenya ndangihota guka gukuhingisha we irungu akwire atiriri irungu nini ni shaitani ndagikwarĩria ndĩrenda ũhoyage okorwo ũngĩũra na nĩndĩrenda nĩgũkũhe mbeca shaitani rĩu okaga akehanania na kĩndũ kĩu kĩngĩkũgucĩrĩria rĩu okire akĩingĩra kanitha tondũ kanitha nĩ igucĩtie na akĩingĩra thĩinĩ wa hunjia nona na ti othe nini ndungata cia Ngai cirĩ okuo ciama no anyita akamenya we akũhunjĩria na kwĩra na gũthomera Bible acoke agũtiriki kaũndũ kanini tu ũtarĩ na roho no kũgwa mũtego-inĩ ũcio no nginya nona na rĩu kĩrĩa njugaga ma nĩ wega andũ magĩe na roho wa Ngai roho wa gũkũrana discerning spirit na andũ metĩkĩre gwĩthomera kiugo kĩa Ngai wĩthomeire kiugo kĩa Ngai rĩu niĩ mũndũ no kĩanjĩremerie mũhu how kana kumuri ni hahandikitwo muhura merithia muhu wake no hande kumuri ni hahandikitwo no hake muhura merithia ni ona roho wako atangigitikira merie muhu ucio unjire uthinjire mburi uhake matu niki thakame wa haka yake kai thakame wa murani na ndira kai thakame ya Jesu itaiganite no anyita magogona macio ne marutagwo no matirutagwo ni Kristo matirutagwo kanitha-ini na kai kumara kirutiro kanitha-ini ni kiutuko na mabishofu me hau mabishofu maingi fiu rĩu ndikwenda gutua cira muno kana kwaria maundu maingi muno no ndakwira atiriri mothamaki ni maya ni meri kwa Ngai na kwa ngoma kwa Ngai na kwa ngoma na ona maundu maria andu mareka ri kana maundu maria mebekaga ri we tiwe ungihota guthii ukiraga na andu na kanwa gaku ati nie ndi muhonoku njitagwo irungu ni andu makurutagira wira ni maundu maria ureka uguo maciaro maria turona nimo matwiraga atiriri uthamaki uyu ni uri kuratungatirwo haha taru rugano ru ruothe watarĩria haha ona utaragibatara gutinda ati ugitariria mundu kiura already muthikiriria na mwiroreri ni aramenya atiri ai kuringana na uria ndaigua kundu kuu kugutire na Ngai kugutire na maundu ma Ngai that is it no anyita tondu ni kuringana na ukristiano uria njui gutire maundu ta macio na reke nyambe ni clarify haha uguo niguo tondu ringi andu ni ringi tondu ndaigua wa gweta Korino hau na mundu no athikiririe rugano ruru eciria Korino niguo makoragwo mahana niguo kuma riria ndacerio ni ndakorire baba Korino na mami Korino niguo na ni ndiretwo na ngufia karia ga Korino gakoro kuma munini ngohokire niguo ndi handu ndaigua baba thinjite kana mami kanitha gwitu ndiri ndaigua maundu ta macio kanitha gwitu no ta kanitha iria ingi ona he ndungata imwe no menya nie ndi ndaingira kanitha wa Korino he ndungata imwe ya Ngai ya Korino ndamuhurire na ndimuonaga akihunjia mitambo-ini ino muno na ngarumirira mahunjio make muno Apostle Manoa Apostle Manoa wa Nyeri na ndamuhurire thimu nie ni nyendete muno gwika research ya maundu niguo na ngimuhurira thimu na titene ni last week ona ngimuria uhoro wakwa ni egukwira niguo na ndamutariirie ngimwira ni ndi irungu na ndirenda undu munana twarire nake makiria ithaa rimwe na thimu ngimwira ni ndirenda undeithie ngimutariria rugano rwa kinjira woi mwana witu kare kuku akija ni ndi ndaigua na nona we ni Mukorino no hindira ko gukwa kihunjia ni numagirira mahunjio make na ngathikiriria ngaigua atiriri eno ndu wa mwanya na nigu ndamwirire ngimuhura rucini akinjira atiriri he handu ndathi thabari uhurire thaa 5 ngimuhurira thaa 5 tukiaria nake muno akinjira kau ni kaundu kanini muno no koya tukuhoya na ni ndi ndaigua maundu ta macio no cio ti kanitha kiria guthia nigu anjiriria apostle gwa Korino ri ama Christian na Christian turahuthira Bible ino emwe ni maundu mariko macio rafatara ni maundu macio mariko macio wagirwo gukora kanitha gwitu tofauti na makanitha uri ungi kanitha kwanyu maundu maria ungikora tofauti kanitha gwitu riu no maundu ma dini riu mari andu mabangaga Sunday no kurari na mucemanio wa atumia Sunday no kurari na ki kana hihi no ugikore kanitha gwitu ringi ni tugikiraga kanju kana kabuti no kaheo gitumi kiayo ukaheo gitumi ukerwa atiriri giki na giki na giki na giki ungiheo gitumi gitara utaraigua ai ni ukuri kiuria ni ukurigwa atiriri ai taru ringi tondu na ndonde ona andu ingi matiwe gitumi gia gwikira kaingi kanju no yekiragwo niki yes ni nguo ya mahoya no riu na kanitha ni ukoraga atiriri ithuothe tutiganaine
ithu tutire na hinya umwe wa ungai mahoya ni ugukora atiriri Saimwe no hoti wa gukana gathuti every Sunday gathuti keru no nake irungu ri ndari no hoti ucio wekira kanjo no kumenya gutiri mundu ngimenya uria wihumbite muhana-ine mo uniform nyingi no gwatuikaga atiriri ni gukora ringi mundu kana mundu rumeri no uge kanitha ni uthinikirire shati nyororo ya basi ya hinguka utekumenya ndugutiri ungimenya kana hingi ni gukora mutumia ni ukire na nguo ringi hari inamirira kana maundu ta macio kana ringi mundu ni athire ni kindu gya kuonania decentness nona na no nguo ya gukihoya ni njega no anyita no riu maundu mangi andu macokaga gwikirira kuongerera riu ngithii uheo matuhu mangi atia ngawagirirwo ndirenda kuhura andu haha tondu no njarie ringi andu mugene kumahura ndamahura no maundu maria mareko kanitha-ini ri tuthiete makiria matuikage ni maratwarana na Ngai na magatwarana na Biblia no anyita angikorwo he maundu mangi mwikaga mataratwarana na Biblia ri tigai kuhenania na kiugo kia Ngai niguo ni kaba wire mundu atiriri maundu maya ugwika ri ti ma Bible maya ni ma kanitha guku matiko kanitha-ini nyingi na maya turenda kumeka na njira ya riri ya hego gona turutaga guku nayo ngira uguo ndugukiura waigua ti ma Ngai yes tondu riu urahero na kiugo kia Ngai riu no igua riu for the first day ndanyita Bible uguo ehumburie ni muthenya wa mbere pio riu ndirakimenya riu kaboke amenyire ni verse ire kwa humburitie hi ndiamenyire nino ya kurio humburie ro uguo kana gatakate riu ri Ngai aroteithia andu ake na igwire niguo sure na ndamwira andu mwitikire gwithomera maandiko niketha tondu riu mundu agithomera maandiko ndungihenio wero wike maundu matari Biblia-ini wachana nayo tiga guthii kwenderio mai ati thii unywe mai maya ndingakwenderia kurenderio niki na maguta kihato ngasibu urekwo maundu macio maki nigetha ugie kiama uteithike ona kiama kaikionekaga uguo ko taraigua wene ule ni aratanya mugunda wena ngari kekwire ni kiama giukaga atia do you know what is a miracle ni kiama ni kuhona guka taru tuge for example we muhono kuhona kiama kiumanaga na witikio na witikio umanaga na kumenya Ngai no kamenya kiugo kia Ngai kiugo kiu nikio giguku drive ukagia na witikio ukona kiama no anyita no ti kwirirwo no rutha icio kangwire ati receive wa receive ki kiama kiu kiumite ku ndui kwamukira taru ni tondu ringi ni thomaga Bible uguo kikiri ndathoma Bible ri ngamenya uria Ngai endaga na ni menyete Ngai ucio ndamumenya ri ndathoma kiugo gikiri gikanjikira witikio gikanyongerera witikio uguo na ingikorwo ngibatara kindu ndina witikio ucio ni ndiramenya through kiugo giki na through kumenya Ngai kiama ni gikuringika niguo no ti uguo ati wonaga andu guku ati pokea cia must pokea uguo to be honest fake miracle ko cipokea uguo ri enda ngambo chukua gari enda na ndege na reke ngwire ona maundu macio marakuma thutha mandira agikorwo hena maundu marakuma thutha mandira ndurabatara kuruta magongona ma mburi ati guthinja ndakwira no gwitikia thakame ya Jesu gwitikia Ngai umenye Ngai umenye ni arutire mwana wake na ni akuire gwitikia undu ucio na riu wetikia undu ucio udikire na kanuma gaku ni ndikumwo thutha ni irumi cia ndira ndikumwo thutha ni migambo no anyita no ti ati ni uthi riu tondu no athinjirwo kori uwe coco wanyu athinjite mburi cigana ndui agigakua toko mundu cio rutaga magongona every week mburi na we wathi guthinja kori ga guteithia naki hende arutite ndegwa maundu macio Ngai ni aguteithia nikio thakame ya Jesu yaitikire tondu yo ni njiganu kana gwathinjitwo mburi cigana kuna kuthutha kana ni andu moragitwo yugithinja kori na mundu athi arute mwana wake mutingitwarana ura mwana niwe gukuhihinyira ura mwana niwe gukuhihinya na thakame igongona ria thakame ni very powerful igongona ria thakame ni very very powerful thakame hinya mwana wake thakame agitika na andu araigua mahoya mahinya macio moru ona arogi metagia nguku maite ndu thakame hinya ona aria mathi thakame ni yo muoyo rank cia iguru nginya metagia thakame cia thakame ni yo muoyo thakame hinya
uguo ni ugubatara uhoerwo na wamuranio na maundu macio na wamuranio na mone thakame ya Jesu Kristo ire itekire mutharabaini ndurabatara kuruta igongona ringi ndurabatara guthi guthinjirwo mburi maundu ndurabatara gukundio muhu to be delivered ni gwitikia Ngai na kuthoma kirikaniro ndurabatara kuhakwo maguta macio urakwo maki maguta ma mburi amiona ndungimenya kule maimite no raitiriria hakuhi cuba ngimani ati ukaguthambia kinya makanyururuka tiga riu bu we no igwa hena mo marahako maguru haya hare nona githi ndunyitete uguo giciko kia muhu haya giciko kia maguta hena mo urahakona guku thi ndu akena maguta mau na maingi muthenya uria wa mu ni guitĩrĩrio maguta maingi biũ uguo nginya manyururukage ru maguta ma mburi macio no magongona wagirirwo kwamuranio namo no nawe wiyamũranie namo na kumania na riu ri tondu riu we nona no wathie kuria Kahora nyingi no woka guku riu ni ukwenda riu hoe Ngai akuhe roho wake mutheru utongorio ni roho wa Ngai na riu kumania na thaa icio wambie gwithomera kirikaniro maandiko ni thoma na ni hoya mu ndakorona kaba uikare mucii uge ndikwamba guthie handu nyambe menye atiriri kanitha rikana range ndigukwenda ndirakwira aikorwo ni uraigua riu we sober ni sawa but if you feel that you are not sober tia guthio kihunguraga tondu o uri urahungura guku gathio kuma ukagira igiri uri ukagira igiri kuma na ndaimono cia guku ni danger tigwikuraga ni ugwati cia semane ni ikorwa ni ugwati ukorwo we sober wire Ngai riu ni ndirenda uhe direction na uhe roho waku kwambaniria na thaa ici akorwo akindongoria na roho wa Ngai ni atutongoragia na njira nene muno tondu nginya mawira-ini maitu mbiaca iria tuhuraga ri ndukimenya no guthie gucemania nake ana ndukimenya muthigani no wa gutunya mundu hihi athia kunengere kindu kiuru no Ngai ni anakuhe kinga roho wa Ngai ni agutongoragia ri nikio tekoraga maundu-ini macio mo so ngwiciria no wega uheane namba yaku ya thimu haha tondu he mundu hihi ukikenda kwaraniria nawe makiria maguo ndara ni undu uria muno ingienda Saimoi hari undu ngoretwo ngiciria no nyende gukorwo ngithie field ngihunjagiria andu ngimeraga horia twagirwo ni kwirutania na maundu maya na ona thaa ici kanitha uria thomaga kuria wa Rehoboth kuria ndathire ru ndau kuria namia ru kuria ru ndathiete ni undu wa my sister kunjeta ngone uria kuhana kuria ndehe kanitha uria thomaga na ne hunjagia hari undu ingienda atiriri nona ona korwo riu nowe tondu we no uhote tondu riu we ti ati we wi murathime ti ati riu we wi mundu muhuthu oro uguo ungingurira speaker nona ga speaker ino ehunjagia ni no hote guthie field ngihunjagiria andu riu gwika atiriri undu ucio ndukwamba kuutengerera no anyita tondu kuringana na uria urandariria ri maundu macio ri thaa ici uri o mwana kiroho-ini that's true no anyita na gukuga ati ni guthie gutwara aje kuhea gucemania na ndaimono ciuhigireire maundu-ini macio cikurie we ng'ania ni tumuwi we riu ndu tocio korwo ni urenda gwikari ucio ni undu mundu endaga ugakorwo na preparation njega very good preparation ugakorwo na time yaku na Ngai ugacemania na ndungata cia Ngai magakwariria ukagia na ugi wega no anyita ugathoma kirikaniro wega tondu dina mathaa icio no ucemanie na murebi na guku na ni urahunjiria niguo akuria kiuria urigwo nginya ni verse iriku yo ungimucokeria atia ndungihota no anyita go and have a good preparation wiharirie wega thiu thome maandiko wega we interact na ndungata cia Ngai do study hoya Ngai akuhe ministry wa mikire wega okorwo ni uraigwa thini waku no anyita rio kaigwa riu no wakorwo ati no warugama uguo wega ri nduke unjire ngugurire speaker itagakiremwo ndungiremwo we ngakugurira speaker yakuhunjia tondu ndirenda riri guthie kira mari uguo matura maugiraga andu metikire Ngai na matigane na Ngai cia bari I know the time will come ihinda ni riguka ni preparation ni wega muno yo ni ministry njega muno Ngai ekirite thini waku ni kuhunjia njere andu ma wiharirie wega urimire kiugo kia Ngai wega wire Ngai akuhe hinya umuhoe wega ona mundu agigithie kwambiriria bara ndakiamba guthie training hani no nginya uthie training iyo ni bara nditu ona thakia mubira magithie guthaka mathiaga training no nginya mabeharirie you have time yaku wega waigua riu no warugama wega wina miriri tiguo nduke hujire ni ndi ukororo haha na njuke ni testify njuke maundu magirite na kunengere speaker tiguo no na maundu maingi manene na eroreri yakwa ndimuthaithe ndamuthaitha tu tigai gukorwo mwi tigi kuohwo meciria manyu
taru uguo kuga haha that's true ma professor ni marohu wengi andu athomu mundu arona mushara wake wothe agatwara kanitha andu mendetie migunda ukoya mugunda waku ugatwara kanitha why are you doing no nduremenya ndukokimenya koguo niki iyo maandiko ni kumaugite uguo kwaria ma uraruta na kwiyendera we tamba ucokie meciria maku na thutha umenye atiriri ni handahitanirie tondu no kono ni kuri mundu ngiohwo onage undu ucio reka na wake ungai no ungikira uguo ucoke na thutha ri ni kuri maundu ukiraga uguo gacoka na thutha taru no ukorwo hi ni wiguaga andu aria manohonia hiki kira muhiki ucio maundu no ri mugakira uguo gacokia meciria kuona haha tivio haha ni miti ndaumire gwakwa ri ngitiga mutumia wakwa na ciana ri gwathire atia mundu ucio ndo ni miti kwa hithirete hinya you see ngai aro muhingura maitho andu aria ma brain wash na makioho hakiri ciao ngai aro mo tondu ni aingi meciria macio manyu no na thaa ici haria twerekeire hagakinya handu wone mundu ena thuti na Bible gukira mundu ena mucinga na kuo riu guthiaga atiriri mundu gwitwo irungu nikio ndakwira atiriri ni turabatara gukura kiroho ni turabatara guthoma Bible tondu taru ni undu uria andu mahuraga kanitha ni ndihuraga kanitha no anyita tondu okay mundu ucio woneire maundu macio oneire kanitha-ini ri ni hari umirire ni gwikora ekorire hau andu ni mahuraga ndungata cia ngai no ti wega na makauga matingithi kanitha ni ndiguga ndingithi kanitha tondu ariri na tikuga njugaga ati ndimo riu ni wa muico acha no ngai ni athiaga andutite o kahora pole pole tu akanyonia ha taru ni una kwehunjia ndathikagiriria muno tene na thaci mathikagiriria niguo tondu ni uthiite kurite kiroho kamenya haha ugathi kuwa mundu ucio heka undu auga nawe tondu ngai ni etikirite ukure kiroho na ni thondekete maandiko ri ukona handu hau TBB riko no anyita nona ugakora hihi ni muhunjia na ndiruga ni uru no ni kuria hunjia ngiokoraga ni kuhunjia arahunjia no muhunjia ucio thutha ndagika 5 ni arakwira pembirie hau tumambia thutha ndagika 5 ni acokerete horo ucio nona thutha ndagika 5 na pembirie hau wenda gutakuti wira tuma pesa for sure mundu ucio ni kuhunjia arahunjia kana ni pesa arenda ni muhothi aretia ni thiti muhothi aretia mundu ucio we no muthikiririe no tene ni ndathi ngoi muhunjia uyu mahunjagia na akamuikiria kindu mundu athiaga kurite kahora uguo ngai aramuhigia na mukirie no ngikira uguo wigue ati hari uri we ni urona tari handu hatari hega ni wega wethe mundu hihi uramenya atiriri mundu uyu ri no ahote kunginyithia ikinya riu ringi njoke ngwire undu umwe ni kuri andu metagwo diviners diviner ni agukorora uguo na akwire nginya maundu mari ureciria na ti murogi ucio ni murogi hatikire na mahinya maria arahuthira no riwe ikiritie thiini wa ungai nena Bible yes katari wacio metagwo diviner ni hatikio aingi mahuthagira mahinya ma moru ma ndaimo no areta munabii ni ugutaka na ihenya muno ni uguka uguo na kuroria kwire we irungu nona no ndarahuthira roho hinya wa ngai at the end of the day heka undu ari kwira gataringine na ungai na hau riu niho menyagira hatiri na ngai at the end of the day no koni ari kwira uthinje ha niho menyagira hatiri na ki hatiri na ngai uguo ni wega andu magakuranaga maundu macio mothe tuhiguke maitho na njira nene andu mahiguke maitho heana namba yaku ya thimu undu wa mbere ndakena muno undu wa kunyamukira na guthikiriria niguo ngai wa muoyo akurathime muno hamwe na thikiriria yaku othe ni andu agoro muno na ni andu abata amen tondu I know ni marutite hanene muno na mahoya namba yakwa ya thimu ni 0759 989 095 chokera 0759 989 095 tengio muno tawo Paulo Irungu ngai wa muoyo amurathime muno na mwike maundu mega amen na ngai akurathime thank you na gutongoragie ndugathi umirire maundu-ini ta macio ringi nyingi ugoka guku nyingi unjire sa mundu ndari kungi rahakwo maguta mwiri uguo aca riu ri thiwire ngai riu agutongorie niguo na ngai akuhe roho wake mutheru niguo roho wa ngai ugi iguru riaku so njuge ngai amurathime erorerie itu na mugie na ihinda riega na nitumwendete muno na wewe hau urenda kuigithia na uhoro wigie migunda ndakwira ndina broti ci handu hega muno ci hakwinera mikuma kwa tayari lands and housing haria twitaga
Kathiani, just 20 minutes from Matu town, na ni handu hega hakurite wega kuingira mugunda no kindu mita 500 mugunda ucio uri ho faraini actually wi hari uri ni rona lami wega ni ukuona mbica cikihiuka ku na broti cio ndira ni cia 50 by 100 ndira kodire ciringi 130 including title deed na wenda kurihana kindu twitaga installment plan wigire deposit ya 50 balance uri hena mieri 3 no ru kurihana installment cio ka 50 urana beno ya thimu 07 15 99 9909 0715 99 9909 broti cia 130 broti cia 50 by 100 broti cia na title ici tiere andu mugaga ni fake he mundu urigite kuhurira kanjuria saibo niki broti cia 130 cikoragwo ku na cia na title kimwira tageria ukawigirire ona ndamurire andu mire mbeca ngimwira ukanjitia title mutumia ucio broti akigura ngimuhe title riu ni customer wa tayari twina project yo yothe anjiraga Simon ni ngugure yo twina project yo yothe anjiraga ni ngugure yo na ni nguraga tayari lands and housing what they do mamekaga sure ni marora murimi withi murimi wi gatagati murimi wi iguru wewe murimi wi iguru wenda kugura mugunda ikemwe ku no tu froti tunano kuonganiriria uhure maita na 130 ugienda kamugunda gaku kaika kamwe kana kanuthu akoro murimi munini na ndungihota kugura mugunda ucio wothe nikio turakwenderia 130 we murimi wi gatagati wahota kuoya twire kana kanuthu ciho na nikio tayari wonaga ni maragwethera migunda affordable na kundu ku ni kundu kia kana wikare ndakwira kundu ku ni gwakitwo mici nginya ya mahiga producer yekire mici ya ndomone na kwina farafara njega kwina mai kwina thitima mathukuru meku mathibitari mforithi kila kitu iko huko so mko karibu sana mwitekire kuigithia na tayari. God bless you so much na ndimwendete muno. Thank you.